Nĩ wega mũno Mũngai nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 5 na mũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura. Ndarora mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ndĩrona athuri, mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra me stand by nĩgetha makorwo magĩkũrehera tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na tũkorwo tũgĩũka kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Michael na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra thutha wa kahinda gatarĩ coho. Nĩ rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Lucky Dube. Lucky Dube. Atĩ leaders starting war, some for their own gain, others just for fun and for their own glory. Jatin Zagwan, good morning. Jabdayo. Good morning. Title nĩ Crazy World. Crazy world. Crazy world. No rĩrĩ hĩndĩ ĩno kwĩna mbara irathiĩ na mbere Rwanda. Na nĩ kũririkana tũririkanagia andũ amwe matendaga kũririkana, tũrameta selective amnesia. Ũririkanaga ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũkwenda, rĩrĩa wenda. 1954 mbara yarĩ ya maniũrũ Rwanda. Na atongoretio nĩ thũkũmũ ciĩtagwo Belgium. Nĩ tũngĩarĩ hau. Rĩu ta ithuĩ tũngĩahũragwo differently. Mũndũ wothe wa iniũrũ kĩmande warĩ warĩ mũhutu. Na ũrĩa warĩ na iniũrũ mũcomoro nake arĩ mũtutsi. Rĩu mbara yarũithagio nokuo. Rĩu no 1954. No twendire ũrĩa azumini awe no ngĩahingirwo kũ. Mbara ĩyo ĩrĩcoka Njenga gũcoka 1994. 1994. 1994 no ngĩũka ona Kenya ũrĩa kuma 1992 mbara ya mĩguĩ ndũ andũ metigagĩra kwaria maũndũ mamwe gũtirĩ. Scars are there. 1987, 2007, 2008 atĩrĩrĩ Njenga, mũthenya ũngĩ andũ matũraga maikaraga rami gũkũ anga business community anga 2018, 2019 maũndũ macio mekuo. Na rĩu ũngĩrora ithurano iria irekirwo, those are drum beats of war. Andũ matige kũhenia arĩa angĩ. Ũngĩrora andũ arĩa mekĩte conflict resolution maruga ĩyo nĩ drum beats of war. Ona narratives iria irathiĩ na mbere, either hearty, either nga haves and have not. Ta rĩu we mũirĩtu ũrĩa ũrutaga wĩra gwaku rĩ, akoragwo arĩ kĩ? Rĩu wamĩanjĩrĩria hau nĩho ĩcokaga ĩgatuĩka ĩgoka hakuhĩ mũno. Ĩ mũndũ ũrĩa wĩ ngĩti. Ĩgoka hakuhĩ mũno. We nĩ ũkũririkana handũ tũraumire nawe, tũkiuma ngĩti-inĩ, tũkĩrwo ĩ no tũrahingũrĩra, no tũrahingũrĩra dynasties. No tũramũhingũrĩra Na nĩ ũndũ watũmire na araria tũmake. Na araria e bitter. Na remember twĩtie ona mũhecimiwa ũmwe ngĩmũria, rĩu tondũ twauma studio nawe rĩ, tondũ tũkuma na atongoria aya rĩ, andũ acio magwetereire ngari-inĩ rĩ, Lazarus kana dynasties, ndereba waku, security, mũndũ ũkuagĩra kĩbagi ũcio nake nũ nĩ mũndũ ũkũrĩmagĩra mũgũnda, ũrĩa ũgũthondekagĩra kũu gũthondekagĩra. Ĩ na ona ũngĩrora ona ahitira matiambĩrĩirie ũguo, gũkaga kĩũndũ gĩkamakĩra, gĩkaneneha. Rĩu ĩno ya 19 1994, 1954 na 1994 ya Rwanda nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũmwe ndege yake yahũrwo na mota, we nĩwe ũĩ ũhoro akua. Kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ, tondũ hingo nĩ ĩyo. kũrĩ mararĩhania mĩaka ĩyo yothe kuma 1954. Nĩ wega mũno atongoria aitũ, na nĩ njũĩ nĩ tũkenaga nĩ mũtwĩroragĩra, nĩ tũrona ona mũgĩtwandĩkĩra. Nĩ wega mũno maũndũ marĩa mũndũ araria na maũndũ marĩa marauma thĩinĩ wa kanua gaku na ciĩko iria ũreka, ũririkane aikia a kura makwĩroragĩra we ta their role model, na ũrĩa wauga mawoyaga tarĩ gũthoma thoma handũ kĩrĩkanĩro-inĩ. Reke ndũgatuĩke we nĩwe ũkwanjĩrĩria mbara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũronire amwe magĩcaba arĩa angĩ hĩ mũndũ akoya guoko Obithaa wa akahũra IEBC. Obithaa wa IEBC rũhĩ chwa. Na mũndũ ũyũ tondũ arahũra naĩ ena gĩcira kĩigana kũrema igoti-inĩ. Arĩ igoti-inĩ. Na magoti maitũ Njenga tũrĩ maikarĩra haha tũranie atĩrĩrĩ, well, nĩ justice ĩrĩkũ ĩno ĩtagwo anga tampered, anga justice, anga na kĩ gũthiaga atĩa? Justice delayed is justice denied. Acoka tũririkanie atongoria atĩrĩrĩ, mehia ma crime mathome na Millicent Kaboga doesn't matter kana ũgakorwo ũrĩ deathbed, rĩrĩa justice ĩgagũkuhĩrĩria ndĩtigaga kana nĩ mĩaka 100. Kwĩna nginya andũ amwe marĩ hĩndĩ ya mbara ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ya Hitler nĩ ũndũ wa kũraga Jews, no nĩ magĩthiĩ The Holocaust. Kahinda gatarĩ haraihu. Ketũthagumie. Nĩ roho wa Ngai, no spirit of God ĩracera na na ũngĩmũku Roho ũngĩmũkunĩkĩrĩria ĩgũka kũu kwĩ hau mũno. ndũngĩgia ũrĩkie. Johana wa mbere ithatũ igĩrĩ, Johana wa mbere ithatũ igĩrĩ ĩrauga, endwa akwa, ithuĩ rĩu twĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyeka wega biũ ũrĩa tũgakorwo tũhana thutha-inĩ, no nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa Kristo akonekana tũgakorwo tũhana take, tondũ nĩ tũkamuona o ta ũrĩa ahana kũna. Atĩ gũtirĩ kũramenyekana ũrĩa twaikara thutha-inĩ. Gũtirĩ kũramenyekana ona kwa ihinda rĩrĩ, gũtirĩ kũramenyekana ikara hau thutha-inĩ. Mũthenya ũmũthĩ twĩna atongoria na njengo. Mũthenya ũmũthĩ tũkwaria ta tũkũnina kwĩ hĩndĩ tugaga ira tũratĩririe maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra atumia, mũthenya wa atumia thĩinĩ wa thĩ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ state of the nation, tũkorwo ũhoro wĩgiĩ ciaca ũrĩa irathiĩ na mbere. Njenga, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ithurano icio irathirire nĩ kuga atĩa iroiga, no tũkũria nginya atongoria kana bũrũri ũyũ ndwĩharĩirie gwĩka gĩthurano next year. He andũ mataiguaga mũndũ atara tũbeca tũrĩa aitĩte ground, coke aiguaga waihũra na Njenga makiuga atĩ ka gũtirĩ gĩthurano kamaka. Ningĩ no tũrĩcoka tũranie, ũmũthĩ nĩ kũrĩ celebration cia handshake. Mĩaka 3. Mĩaka 3 kuma rĩrĩa President Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Odinga mageithanirie. Nĩ tũkũrania kuma rĩrĩa ngeithi ici ciageithanirio nĩ ngei ĩrĩkũ ĩhanĩkĩte, na no tũrĩingĩra nyingĩ tũrikarike tũranie harĩa Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo hingo ciothe manyitana nĩ atĩa gwĩkĩkaga. Na ningĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ civic education. Kũratuĩka atĩ atongoria ũrona magĩkaya mũno nĩ tondũ nyamũ nĩ maracũthĩrĩirie kũrĩa assembly, nyamũ ĩhĩtũkĩre. Ĩyo ningĩ atĩ ĩrĩkĩire ningĩ kũhĩtũka gũkũ National Assembly, rĩu makoria atĩrĩrĩ, hĩ, na no na tũkuoheria kĩgĩna ha? Nĩ kĩbeti, mbara nĩ kĩbeti. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ah, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Twĩna Ageni aitũ rũcinĩ rũrũ. Mheshimiwa Peter Kimari, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Mathioya. Karibu sana rĩgita rĩaku rĩa mbere thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Thank you ũgeithia mũno, arĩa Ndiritu. marakuona mũthenya ũmũthĩ. Thank you mũno, Ndiritu na Michael. Karibu sana. Na nĩ ngũigua ngenete nĩ gũka na arorĩrie aitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na kũrĩa guothe maratwĩrorera, na makĩria andũ a Mathioya, twĩ hamwe mũno. Na ũkoragwo kamĩtĩ irĩkũ thĩinĩ wa bunge? Ngoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya environment na natural resources. Ĩyo ĩkoragwo ĩna ĩkĩrora state department inya, ya maĩ, ya mĩtitũ, nyamũ na mining, na tũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩngĩ ĩtagwo ya implementation. Kamĩtĩ ciothe cia baira report ciacio bunge, ithuĩ nĩ ithuĩ tũ ensure atĩ implementation ya maũndũ marĩa marathugundire na marahĩtũkio bunge nĩ mekĩka. Akorwo nĩ mũrakuruhana mũno na Sicily nĩ ũndũ wa harĩa maĩ-inĩ. Ĩ, mũno mũno mũno. Na tondũ nĩ ũkiumĩte Mathioya, no tũrĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, mugaga maĩ ma maĩ ma ndaka-inĩ nĩ manyu, ithuĩ tũkauga ai mũtambũrũko ũcio wothe ũkĩrĩ wa kaunti ciothe, gwagĩũka atĩ gũtuĩke atĩ maĩ tu no ma Murang'a. Karibu sana, Mheshimiwa Peter Thank you. Kimari. Thank you. Na ningĩ twĩna Mheshimiwa Jeremia Ng'au Kĩoni, mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa. Kũratuĩka atĩ mheshimiwa ndangĩtuĩka mheshimiwa, BBI ĩngĩgwa, Ndaragwa nĩ ĩgakũnjwo. Ĩiganĩre mũhuko. Ona ithuĩ tũgakũnjĩrwo igĩrĩ. Tondũ waigua ngĩthekeria. Na to mheshimiwa, na tũkoretwo tũrĩ arata mũno nĩ ũndũ wa karũgendo kau, ona ithuĩ Mathioya Ona yaku tũrarĩ ona handũ yaku haceke by the way. mũno. Ona yaku Ĩ. Nĩgakũnjwo. Cikoragwo ciĩ constituency Mathioya, Kangĩma, Ũthaya, Tetũ, Mũkũrwe-inĩ na Ndaragwa. Ithuĩ tũgakũnjĩrwo ithatũ. Na kwanza yake nĩ Mheshimiwa. njeke gũkĩra yakwa. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩ haceke mũno. Yake ĩngĩkũnjwo ta cuka, yakwa ĩgĩkũnjwo ta mũrenge. Yake ĩkũnjwo ta cuka, yaku ĩkũnjwo ta mũrenge. Na mũcemanio wa mbere na tũkĩmenyana na mheshimiwa, tondũ tũkoretwo mbunge rĩ thabarĩ ya mbere ĩno, ũndũ wa mbere ũrĩa warĩ wa gwĩka warĩ wa gũcarania, akĩnjũria, tondũ Ndaragwa na Mathioya karũgendo nĩ kamwe rĩ, tũkũbanga atĩa nĩguo tũtikanainũkĩrie andũ thĩna kana riboti ya kuga nĩ tũrathirire o rĩrĩa tũhetwo wĩra wa gũthiĩ kũmenyerera andũ aitũ. Koguo ici nĩ ndereti tũkoretwo twĩ nacio gatagatĩ ka mbunge ĩrĩa a Mount Kenya makoretwo marakoretwo na ũritũ ũcio wa gũkorwo atĩ constituency citũ nĩ ciagire gũkorwo igĩthira, na nĩkĩo ũngĩtũthikĩrĩria no tũrore, tũkoretwo tũ mũstari wa mbere wa kuga BBI ĩtwagĩrĩire ithuĩ aikari a kĩrĩma kĩa Mount Kenya rĩu gũkĩra mbere, ithuĩ makĩria gũkĩra arĩa angĩ, na nĩkĩo arĩ wega gũthiĩ na mbere na kũringĩrĩria andũ. Ona rĩu tũra celebrate ndeto cia handshake. Atĩ maciaro mamwe manene na ma bata ma handshake nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ constituency citũ ithathatũ, mũgwanja, inyanya, ũngĩthiĩ nginya Tharaka irathiĩ hakuhĩ inyanya, nĩ igũkorwo irĩ ho na nĩ ciahonoka. Na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo former prime minister Raila Amolo Odinga, gwake Gĩthumo, Siaya na constituency na counties ciake, gũtirĩ constituency ona ĩmwe ĩrakũnjagwo kũu. Koguo mũndũ ũcio nĩ agĩire kũrorwo na maitho matha na wendo mũingĩ mũno, tondũ ta ithuĩ ũratuona haha, angĩkorwo nĩ gũkũnjwo gwitũ kũrakũnjagwo, tũngĩcoka tũmumbĩke mbara ya kuga atĩa? Ĩ na nĩ etĩkĩra kũnyitanĩra na mũnene wa bũrũri mahonokia rũgongo rwa gwitũ, na kwao gũtirĩ kĩndũ kĩrathiragio kĩrathiraga nĩ ũndũ wa mawatho marĩa twĩ namo kuma 2010. Matirarĩ na bata nayo. Ndũngiuga matirarĩ na bata nayo, tondũ wa gũkorwo atĩ thayũ waga bũrũri-inĩ, onao no maga thĩna, no harĩ constituency o me sawa. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ũtingiaru mũnene mũno. Rĩu reke tũkwamba tũgũkũrie kĩũria tũtanatonya thĩinĩ wa ndereti, tondũ mũkĩrĩ atongoria. Njenga tugaga atĩrĩrĩ, kwĩ ndongoria ndongorio, nĩ gĩkũyũ kĩu, ndongorio ndongoria gatagatĩ-inĩ kanyu. Mũthuri ti Kĩmariri, kaũndũ very elementary ta ka natharĩ ga kũ understand atĩ Mount Kenya nĩ ĩrĩ ĩte constituencies, na some of you people matira understand ũguo atĩ nĩ kũrĩ hathara ya atĩ document ĩngĩgwa kwĩna constituency as, ta cianyui ikũra ona ona supporting ng'ania. Tũraugire atĩrĩrĩ, mbega Njenga ũcio wendete ona mũikie mbarabu-inĩ, mũkamũruta gwakinya gĩthurano, tondũ gĩtirĩ kĩramenyeka ũrĩa waikara thutha-inĩ. Atĩa? Ndĩritũ waria kaũndũ ka bata mũno. Ũhoro ũyũ ndũrakinyĩte handũ siasa cia 2022 ika supersede maũndũ marĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩona magĩrĩire. Na mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ atwĩrĩte mũno twatukania maũndũ maya ma referendum na constitutional review na maũndũ ma 2022, twahota kũra, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũrona me thĩinĩ wa BBI, ona no ũrigwo nĩ karĩkũ ũngĩruta, nĩ karĩkũ gaka, ta twĩrei nĩ karĩkũ gaka ũngĩruta uge atĩ ti kega na gatiratũbĩba ithuĩ ta andũ a kĩrĩma. Twarora mbeca, wakorwo nĩ ũgai wa mbeca, nĩ mbeca tũrareherwo, wakorwo nĩ constituencies, nĩ iria nyingĩ cirongererwo gũkũ gwitũ Mũranga. Ithuĩ nĩ tũrona kĩmwe Kĩambu na marona nga ithathatũ, Nairobi anga ikũmi na kĩ. Na igĩrĩ. Na iria nyingĩ nĩ kũrĩa andũ aitũ marĩ aingĩ. Rĩu warora nĩ tũrarigagwo mũno ũhoro ũyũ waregwo na njĩra nene, nĩ tondũ andũ kũrarĩ na andũ marakungĩte ũrĩa magũka makĩhenagia andũ aitũ maheni, maga supersede ũhoro wa ma, na andũ manjia kũmenya ũhoro wa ma. Rĩu ngwĩciria na nĩkĩo ũrona andũ arĩa angĩ mamakĩte, tondũ onamo maheni nĩ marĩ life span, no ũhoro wa ma ũtũraga ũrũgamĩte. Ti maheni megũthiĩ gwa kahinda. Mathiaga o kahinda. Ũhoro wa Na ma wĩrute. Na ũhoro wa ma ũgũtũra ũrũgamĩte. Atĩ maheni mahana kĩro kĩa nyeki. Ĩ kĩu na gĩthiaga gĩthirĩte. Thaa 6 ĩgĩkinya ĩkoragwo gĩitĩkĩte. Hatirĩ. No Atĩrĩ mũndũ mheshimiwa wĩna rwake- Kĩoni, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Njenga, ririkana nĩ kwarĩ referendum gũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ multiple choices. Yarĩ atĩ njĩra ya kuga no nĩ no ũguo Kĩmari, mheshimiwa aroiga atĩrĩrĩ, uga nĩ karĩkũ, gũtirĩ. No nĩ njĩra ya kuga no njĩra ya kwendia maheni. Mheshimiwa kakau na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, warora ũkona atĩrĩrĩ, ona ũtathiĩte thukuru, maya nĩ maũndũ ũraria wa 35%, ũraria ũhoro wĩgiĩ constituencies, ũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maranyitĩka na ti atĩ document ĩno ta rĩu twĩna itũ tũraharĩria na Njenga, ndũĩ mwarĩkia wĩra itũ na ithuĩ tũroka rita ritũ. Na karibaranda kanyu. Ya 2032. Ona ithuĩ twĩ maũndũ tũkarehe ona ithuĩ, mheshimiwa. Itathekwo no icio nĩ ciakĩria kĩu maũndũ marĩa tũgerete kuma rĩrĩa twageithanirie na BBI. Angĩkorwo nĩ mũkwenda gũcoka naho o hĩndĩ twauma ho, mũkĩrĩ na mũrĩ na kaũndũ Tũronire ti kangĩ njũru, tũtaronete na no tũkũgeithania kega rĩngĩ. Tondũ nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩ, BBI kuga nĩ tũrahĩtũkia BBI, na rĩu ũmenye nĩ tũraria ũhoro wa Constitution Amendment Bill. Nĩ kũrĩa mũrĩ cia bunge. BBI rĩu nĩ Constitution Amendment Bill. Nĩ thiĩte handũ makinya maingĩ mũno gũkĩra harĩa andũ mambĩrĩirie kũmĩcambĩria. Ĩthiĩte ĩrĩ na live yayo, na nĩkĩo maũndũ ũrona nginya ndeto ingĩ ikiumĩria, no iria iraumĩra rĩu ti cia BBI, nĩ maũndũ mangĩ mahahũrĩte andũ. Tondũ kũrĩ andũ mecirĩtie tũtigũkinya haha na na ngwĩciria he rwĩmbo rũinagwo kũrĩa tũthiĩte nĩ kũnene to haha tigo haha ĩ tigo haha ũrona ta twĩrĩtwo kũrĩa tũrathiĩ nĩ kũnene no mũndũ wĩna rwake eragwo ũtaga mwaki nake ĩtaga mwaki na riũa tondũ kũrĩ o mũndũ ũgũkira akauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ andũ aitũ mateire mĩgũnda rũgũrũ atĩ andũ othe nĩ macokirio mĩgũnda-inĩ na magĩikara mĩgũnda-inĩ na niĩ gwakwa nda njenga na mũndũ ũgwĩtwo ndĩritũ itũra rĩtagwo Regetet nĩ harĩa mairo inya kĩa ndege harĩ mũthuri wĩtagwo ngwĩciria wĩtagwo Dadi kana David, David Mwaura mũthuri ũcio ndagĩka ĩno rĩ tũramwĩkĩrithia magego Nyahururu na arakorire aranjĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa ndĩrenda niĩ ndũkahe gĩa kũrĩa njĩkĩrithia magego hote kũrĩa gĩtheri gĩakwa gĩa kũrĩa ndĩ nakĩo no magego ndirĩ tondũ ndirĩ na mũtumia wa gũthondekera kamitũ karĩa ndigĩkira kũmimina na kĩni nĩ tondũ wake mũtumia wake akuire 2016 agĩkua 2016 nĩ tondũ wa kĩ marĩ na mũgũnda moro na maratathi nĩ gũtunywo atunyirwo na ndĩrakwĩra ũhoro wa mũthuri wĩtagwo Mwaũra ũrĩ Regetete ũmũthĩ na tũrarĩ nake Nyahururu kũmwĩkĩrithia magego last week na kahinda ũhoro ũcio ti mũthiru na arĩ na mũgũnda moro na mũgũnda ũcio atunyirwo na agĩtunywo maratathi maguo na anake ake atatũ ũmwe etagwo ngũhe marĩtwa make ũmwe etagwo Mũigai ũrĩa ũngĩ etagwo Kĩnuthia na ũrĩa ũngĩ etagwo Kĩnyaga moragĩirwo kũu na mĩguĩ mũtumia wake athiĩ mocarĩ gũthiĩ kuona ciana nĩguo agathike aciona akĩrũga kĩongo akĩmaka ndacoka gũtuĩka mũtumia aratũraga ugagĩrĩria itũra rĩu tondũ nĩguo okirwo nake arakuire 2016 no tondũ wa thĩna ũcio aratiga mũthuri ũtarĩ na mũrugĩri rĩu tũramwĩkĩra magego nĩguo ahote kũrĩa irio iria ikuoneka raithi atĩ mũthuri ate ciana na mũtumia wake ate ciana na mũtumia na ũtũro wake ona nĩ kũmũhe gĩtĩo kĩnene mũno atĩ tondũ arĩ ona hinya wa gũkinyĩra mũndũ ĩ mũndũ ta ũcio angĩcoka gũkũigua ũkiuga atĩ gũtirĩ mũndũ wateire kĩndũ na tũriganĩrwo nĩ na maũndũ marĩa twĩkĩtwo mega na moru tondũ haha nĩ harĩ ũhoro wa kwĩyũragia rĩ mũndũ ta ũcio angĩkũrora ũguo rĩ githĩ tiwe ũrauga ndongorio na ndongoria wetirwo mũtongoria na nginya ndũramnyita nĩ kuga atĩa na ti kuga tũkĩrie mbara tũrũe no nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ kũrĩa tumĩte harĩ harĩa tũrĩ na harĩ maũndũ tũngĩenda kũmenyerera ciana citũ ciana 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 cia ciana citũ itikanamone rĩngĩ na maũndũ macio nĩmo maranyitwo na nĩ haha nĩ tũkwenda tũnyite atĩrĩrĩ kuma 22 20 nĩ 202 202 nĩyo 2002 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka igana Mĩaka 19 nĩ nĩ mĩaka 20 aihũra Rĩu nĩ ĩrĩra ĩ tũgĩthiĩ gũikia kura githĩ ti mĩaka 20 Ĩĩ, nĩyo kũkũ. Ũmenye andũ acio nĩo maroka gũikia kura matiũĩ ndeto iria Rita tũrarĩkia rĩa na mbere. gũkũ thutha na nĩkĩo kĩũndũ gĩkĩ kĩritũhire bũrũri-inĩ tondũ andũ matiramenya mathĩna marĩa andũ arĩa aingĩ tũrarĩria matiũĩ na kũrĩa tumĩte na matiramenya kĩrĩa kĩrageria kũgitĩrĩrio na nĩwe kũnyita atĩrĩrĩ maũndũ macio maya marekĩrwo ibuku-inĩ rĩa BBI na nĩ njũĩ mũkĩrĩ nayo kana tũrĩ onacio gũkũ rĩ amendment bill nĩ maũndũ Uhuru arauga atĩrĩ korwo maũndũ maya nĩ mekĩtwo mbere tũngĩkoretwo bũrũri ũkũrĩte na mũkũrĩre mũnene mũno ũũ atĩ anake na airĩtu arĩa marauma university matarĩ na mawĩra ũmũthĩ mangĩrĩ na mawĩra twaga kũmeka ũmũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ ciana cia ciana ici twĩ nacio ciumĩte university igekora o ũritũ-inĩ ũrĩa aciari a ciana ici ciĩ thĩinĩ wacio koguo twĩna wĩra mũnene mũno wa kũmarĩria kahora na kũmahoya na kwĩhoya manyite atĩ kĩrĩa tũragirĩrĩria nĩ ciana ciao itikanone ruo rũrĩa o marona ithuĩ twaciarwo hĩndĩ ya second liberation twarĩkia watho twarĩkia kuona 63 tuoka kĩhinda gwatuĩka atĩrĩrĩ bũrũri nĩ wa kĩama kĩmwe gĩa KANU na gũtirĩ kĩngĩ twakimwo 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 twathiĩ twathurana haha 1988 karaini karĩa gakuhĩa gathura mũtongoria karĩa karaihu gatuĩka nĩ aya nĩ arĩa marauga matirenda ũyũ Kamlolongo system. Atĩ wagĩa na andũ aingĩ marauga matirakwenda koguo marauga mũinũke nao ũgatuĩka we nĩ ũrainũka karĩa gakuhĩ nĩko karathura mũtongoria 1988 tũgĩũka kwĩruta hau nĩho ithuĩ tũkũrĩire hau tũgĩthĩnio nĩ thirikari na nĩ tuona ruo rũnene twaga kwĩhanda ona andũ maga gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire kahinda kau rĩu nĩ tuoka rĩngĩ twambanĩrĩria mbara cia kĩũkabira maũndũ maya nĩmo maranyitwo nĩ BBI na nĩkĩo ũkũigua arĩa marenda kũmĩchambia Nĩ makũmĩcambia raithi tondũ maramĩcambia na kũrigwo kwa andũ arĩa mara na reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, tondũ wa ndora ũngĩkorwo biũ biũ no woe magũrũ ũthiĩ ũkahenie ciana ciakwa cirũe na niĩ kana ũhũrithagie ciana na maithe nĩ ũndũ wa maheni, dishonesty, wĩ mũtongoria we ũrĩ thũ thũ thũ. Na nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, haha tũtingĩkuohera, tũkĩonete tũkĩonete wathiĩ kũhenia ciana atĩ BBI nĩ baba ngabeba baba ikuru, maũndũ ma bata ũguo marĩ marĩa maramenya wambĩrĩrie gũtwĩra atĩ baba beba ikuru thĩ nĩ ireerwo ndeto itaramenyeka kũrĩa irathiĩ, anga nĩ road block ĩrekĩrwo ya 2022, maũndũ matarĩ na njĩra, na nĩ ũrahenia mwana ũtoĩ nĩguo kĩrĩre nyina na ithe, we ũrĩ thũ itũ nene mũno. Mheshimiwa, nũ ũgũgĩthomithia? Tondũ aingĩ a arĩa maroka kũingĩra thĩinĩ wa gũikia kura, aingĩ a arĩa megũgĩta ao arĩa megũkorwo makĩingĩrana mũno na narrative ya gũtuĩka hustler nĩ mũndũ ũtara understand history ya bũrũri ũyũ kũrĩa yumĩte. Nĩguo mheshimiwa ũrĩa arehe kuma o 1988 atĩ raini ĩrĩa nguhĩ nĩyo ĩrathura mũndũ gũkĩra ĩrĩa ndaihu. Twacoka nyingĩ tuka nginya tũraingĩra nginya thĩinĩ wa nginya 202 post election violence ici ciothe na kĩ na kĩ. Nũ gwĩthomithia ciana citũ na mbeũ ĩno njĩthĩ history ya kũrĩa tumĩte na bata wa kũrĩa twerekeire? Rĩu Njenga, ũrĩa niĩ ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ ithuothe twĩna jukumu, ithuĩ tũmenyete ũhoro, twĩna jukumu ya kũ-ensure ciana citũ na especially a youth aitũ nĩ manyita ũhoro wa bũrũri ũyũ harĩa tumĩte na maũndũ marĩa ithuĩ ta bũrũri tũkoretwo tuonete hau kabere. Ũmenye mbere ĩyo nĩ twarĩ na mbara ya Mau Mau o tũkĩgeria gwetha wega na wagĩrĩru wa bũrũri witũ. Mbara ĩyo ndĩarũagwo nĩgetha atĩ bũrũri witũ ũgaikara na njĩra ĩtarĩ njega. Tũtiarũire na mũthũngũ tondũ atĩ nĩ tondũ ũrĩa tuonete atũhinyĩrĩirie. Twacoka twoka second liberation ĩrĩa wũĩ yarũirwo mũno nĩ andũ a Matiba, a Orengo na angĩ aingĩ, manyitanĩte na Rũbia. Twĩna njamba citũ nyingĩ mũno, especially ithuĩ andũ a Mũrang'a magereire kau karuo mũno nĩgetha tũhote kuona second liberation. Nĩ mũririkanaga nginya ona hĩndĩ ya Sabasaba, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tuonaga every election cycle, na nĩ tuonete that kaũndũ kau na njĩra nene mũno, tondũ ũngĩrora ona economy itũ, uchumi witũ, mĩaka 5 tũgĩthiĩ gũkuhĩrĩria gĩthurano, no nginya uchumi wa Kenya ũgathiĩ thĩ, ũgacoka thĩ, ũgakora bũrũri nĩ ũrakũra na 5%, 6%, 7%, twĩkinya gĩthurano rĩmwe ona nĩ tũthiaga negative. Ta rĩu ũngĩrora nĩ ũndũ wa post election violence ya 2007 na 2008, bũrũri wacokire thĩ na ũgĩcoka na thutha mũno, na tũratekire kahinda kanene mũno, na nĩ wĩra mũnene mũno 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 ũrutĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru na Kibaki kũ ensure nĩ twahota kũ spur growth, na no tũcoke o hau tũngĩthaka. Na rĩu maũndũ marĩa marathiĩ ũrona marathiĩ mekĩrĩirwo hinya mũno makĩria nĩ maũndũ mena maheni moru mũno kũrĩ andũ matarenda ũhoro ũyũ, tondũ matiendaga rĩrĩa marona andũ makĩhota kwĩyatha. Ithuĩ mũmenye maũndũ marĩa matũmĩte tũhote gũkinya harĩa tũkinyĩte, wakorwo nĩ ta ithuĩ, ona ũngĩthiĩ mbunge ĩyo na kĩoni no akwĩre ithuĩ twĩna ũingĩ wa andũ mũno makĩria. Mount Kenya region twĩna almost mirioni 8 gaturuma andũ arĩa mangĩikia kura kĩ gaturuma igũrũ, no constituency wise wathiĩ mbunge ũgakora tũtirĩ na hinya tondũ tũtirĩ na constituencies. Ũgakora wakorwo nĩ ta Garissa, population ya Garissa yothe ĩna na ndĩrenda kũheana that as an example, ĩna andũ matakĩrĩtie 200,000. Ĩyo nĩ ta constituency ĩmwe ya Ruiru, na mena constituency ithathatũ, koguo voting power yao kũrĩa bunge ĩna andũ atandatũ. Ithuĩ Mount Kenya region twĩna kamwe with the same population. Ũngĩthiĩ ona nĩ tũthiĩ kũrĩa Lamu, mena constituency igĩrĩ, ona hena constituency ĩmwe ĩna andũ 18,000. 18,000. Na high school atĩ anga igĩrĩ. Nĩhenanĩtie 18,000 na mena constituency, na wakorwo nĩ ũgai-inĩ wa mbeca Nĩ makuona iria mirioni 100 cia cia mwe- cia cia- cia- ciraheo cia CDF. Na nĩ county ĩna constituency 2 na no marĩ ona birioni ciao 3 4 Cia county. Cia county. Yes. Rĩu handũ hau ũngĩkĩrora, ona angĩkorwo nginya nĩ mwana ũrĩa wĩ kũrĩa Mathioya kana ũrĩa wĩ kũrĩa Ndaragwa kana ũrĩa wĩ haha Kiambu rĩ, we wĩ mheshimiwa ũrageria kũhe mwana basarĩ, ndũngĩhota kũmũkĩrĩria 5,000. Wa Moyaga university ta ũrageria kũmũhe nginya 8,000, 10,000, ũkaremwo, na arĩa maraheana nginya cia njuĩrĩ. Atĩ ũka please Arĩa maraheana makarĩha nginya ona rũraya. Rĩu koguo maũndũ macio, inequity ĩyo nĩyo tũrendaga na nĩyo ĩrarehwo mũno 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 nĩ BBI. Rĩu rĩrĩa ngũigua tũgĩcoka kuona kwĩna andũ mwena-inĩ witũ kana agĩkĩra kĩa Mount Kenya mangĩhũrana na kaũndũ gaka rĩ, na kaũndũ gaka nĩko karoka gũtũteithia rĩ, ndũĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya, reke tũmerie kĩrĩa gĩkĩ twĩ nakĩo, tũmerie gĩkĩ kĩnakĩo, reke icio tũrerĩrwo tũkarũa nacio hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya. No, mara nĩkĩ kĩũru nĩ kũrigwo ĩ, nĩ kũmera mũtarĩ mũramera ĩ, kana nĩ siasa ihana atĩa Tiga ici? Nyongerere mũhecimu njuge atĩrĩrĩ, maheni mahana mwaki wa kĩ wĩragwo mwaki wa wa kĩrĩrĩmbĩ. Ĩ, mwaki kĩrĩrĩmbĩ, ti kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩa gitũ, mwaki wa werũ-inĩ. Wa werũ-inĩ. Wa Ũrĩa mabebe. ũthiaga ũgathiĩ wa mabebe na mathara na nyeki nyũmũ kũrĩa Nyandarũa. Nĩ wa nyeki ya nĩ wa nyeki ya na hera. Na mabebe. Ĩĩ, ũgathiĩ maheni nĩguo mahanaga. Ũhoro wa ma ũkaga kahora kahora kahora, rĩmwe ona ũhoro wa ma ũgĩkinya no ũkore andũ nĩ mahurũkire na makĩiganĩra na maheni. Koguo kũmaruta maheni-inĩ ũgatuĩka nĩ wĩra mũnene mũno na mũritũ. Me mũrĩo. Na maheni. Maheni marĩ mũrĩo mokaga na mũrĩo. Tondũ mũndũ ndarutaga, gũtirĩ effort ya kũhenania. Gũtirĩ effort ya kũhenania, twĩrĩga kwĩrwo nĩ mũndũ. Take tũĩ tũgĩgũtinagia atĩrĩrĩ, Njenga, sorry, tondũ mũrĩ rĩrĩ mũrĩ thĩinĩ wa demographic ĩno, population distribution 2019, ũngĩrora, Njenga, between 0 and 14 nĩ andũ 18 million. Ĩno nĩ census ya 2019. 39%, ndiũ kana nĩ wanyita hau. 15 to 19 years, Njenga rĩ, nĩ 11%, koguo nĩ andũ 5,285,000. Nĩ wanyita hau? 20 to 34 nĩ 25%, 11 million 872. 35 to 39 years nĩ 2.6 million, ĩyo nĩ 6%. 40 to 49 nĩ 9%, Njenga. 50 to 59, 5%. 60 to 69, rĩu mheshimiwa, inyuĩ mũrĩ mbunge rĩ, mũrĩ gatagatĩ-inĩ ka 60 to 69, 3%, 50 to 59, 5%, 40 to 49, 9%. Mama mama mama, andũ agima ũũ na mũkahenagia andũ. Nĩ tondũ that ĩyo nĩyo demographic mũrĩ hau, Njenga, ĩkana atĩa? Hau nĩho mũrĩ no ũkona mũndũ ma e mũtũng'a ũguo ma akĩhenia andũ. Ĩno nĩyo demographic. We nĩ Ndũĩ nĩ ithuĩ ndĩrera mũndũ ũtarĩ gũkũ, mũndũ ũtarĩ gũkũ ndũĩ nĩ hake, no ndauga ithuĩ. Nĩ kuga nĩ wamenya nyamũ icio ũrauga icio cia census 2000 and Ĩno nĩ 2019. 2019. Na 2019 no ĩratwĩrire atĩrĩrĩ, Ruiru constituency ĩrĩ na andũ 540,000, 540,000. Ruiru. Andũ no ĩratwĩrire atĩrĩrĩ, Barabara constituency, na members cia cierĩ makoragwo kamĩtĩ-inĩ yakwa, Barabara constituency ĩrĩ na andũ 30,000. We. Constituency. 30,000. Ũkompĩe mũmbunge etagwo Abdi Shurie, nake ũrĩa wa Ruiru etagwo Kĩng'ara. Kĩng'ara. Ũyũ arĩ na 540,000 na ũyũ arĩ na 30,000. Ona thimũ iki mĩoe ũnjire kana ya Kĩng'ara nĩ gakira andũ 500,000 mabote mekiande. Mũndũ ũrwarire ũrenda thibitarĩ, NHIF ĩtaruta wĩra, mĩtino ya barabara, thukuru irenda gwakwo, mbaca iracerio, 540,000 marĩ thimũ-inĩ ya bwana Kĩng'ara, na mũndũ ũngĩ haha ena 30,000. Tatũ. Nĩ tuge nĩ mbiro ya ĩno tũrarĩrĩria rĩu, tũrarĩrĩria ũrĩa watho ũyũ wagĩrĩire kwagĩrĩra andũ a Kenya. No wĩna mathaa maingĩ ma kũmĩrora gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kĩng'ara agĩthiĩ gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo harĩa taito ya mbirũ rĩ, thimũ Gũkuirwo handũ. Kwagĩa mũtino gwaku gĩthora-inĩ gwa kana mwaki anyũka thoko nĩ kũrarũo, ũkona nĩ haica ngari. Ũyũ ũngĩ rĩ, aikarĩte nayo mathaa matatũ na araire akĩmĩrora. Kawatho karĩa karĩhĩtũkio nĩ karĩa kagĩrĩru kũrĩ andũ ake. Kũrĩ andũ ao. Kũrĩ we. Ĩĩ. Ĩĩ. We na Ena andũ mahinda ake. ma Na andũ gũthoma. ake. Andũ 30,000. Ĩtatũ. Andũ a gwa Kĩng'ararĩ, Kĩng'ararĩ harĩa ndagĩka ciothe akĩgeria kũrora ũrĩa kũrathiĩ Gĩthũrai, ũrĩa kũrathiĩ Nju, kũu guothe. Watho ũrĩa ũkauma rĩ, ũkauma ũrĩ wa mũndũ wa Rũirũ kana mũndũ wa barabara. Definitely nĩ barabara. Ũguo nĩguo andũ arĩa anini mathaga arĩa aingĩ. Na kĩoni nĩ ũyũ na Na hau- ĩngĩ noguo twa na hau noho twaiyĩirwo maitho. Na tũgĩthiĩ igoti-inĩ. Na tũgĩthiĩ nĩho igoti-inĩ ngwendaga na kũnyita tũkĩhoterwo atĩrĩrĩ. igoti-inĩ. Nĩho ngwendaga kũnyita atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩmwe kĩnene andũ no mage ma, mone o gũtara andũ, no andũ mwaga gũkorwo na andũ na time njiganu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matho marĩa makũhĩtũkio makũhĩtũkio makũhinyĩrĩria arĩa aingĩ. Na rĩo rĩkora ahũri a biacara aitũ a Rift a River Road, Gĩkomba na kũrĩa kũngĩ, maũndũ marĩa maramatindĩkĩrĩria matiroiguĩka na ihenya na makaiguĩka kaingĩ kaingĩ ta tũma, ta maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria na kũndũ kũu kũrĩ na andũ anini. Tondũ kwĩna andũ aingĩ na mena mahinda maingĩ, no ithuĩ na gũkũ mahinda maitũ mahũthagĩrwo tũkĩgeria gũ solve maũndũ ma andũ nĩ tondũ meho. Koguo rĩ, ũhoro wa gwathwo nĩ andũ aingĩ, nĩ andũ anini, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũringana na harĩa tũrĩ. Na nĩkĩo ũraigua maheni maya mena raithi mũno gũtwarithia, tondũ kaũndũ kau ndakwĩra, nĩ wona ndagĩka iria ndarĩa ngĩgakũiguithia. Ti kaũndũ kahũthũ kũiguithia andũ, no maheni kuga ĩ beba baba ikuru. Rĩu no na andũ makauga ĩ nama nĩ baba ikuru. Anga handi maũndũ matarĩ na njĩra ma gũte ciana cia ciana citũ. Na maũndũ twagĩrĩire kũmenyerera. Na nĩkĩo tũnyite haha, na nĩkĩo ũkuona andũ magiuga atĩrĩ, nĩ ndakwĩra ũhoro wa Nyanza. Tũgĩikĩria. Ĩ, Nyanza atĩ constituencies icio ciakuaga gwitũ itirakua Nyanza. Ũmũthĩ ũyũ mheshimiwa nĩ agweta thĩinĩ wa Nyanza, Kisumu na Siaya kũrongererwo constituencies ithatũ, Gĩthumo igĩrĩ, Siaya ĩmwe. Gwitũ Kiambu ũtagũthiĩ kũrĩa kũngĩ ithathatũ, gũkũ Nairobi 12, wathiĩ Naikuru 5, Laikipia ĩna ng'ima, Meru, Embu kũrĩa kũngĩ wathiĩ ũkĩonganagĩrĩria nginya Murang'a ciĩkuo. Ciroka cigana ciothe Iroka hakuhĩ constituency 35 cierekeire 40 iria igũkorwo igĩkoma rũgongo rwitũ. Koguo rĩ, no nginya gũkorwo na andũ maraikia maitho makauga atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ aya, na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ tondũ tũrarĩria Ndũkagĩe na Gĩkũyũ. thĩna. Agĩkũyũ aya twakorwo tũikarĩire kuma 1963 nĩ mambĩrĩria kwĩyũkĩrĩria mateithĩrĩirio nĩ Raila, tondũ hĩndĩ ciothe twanageria gwĩka kĩũndũ gĩkĩ tũkoragwo tũng'ethanĩire na Njaruo. Thabarĩ ĩno nĩ moka mwena witũ mauga ĩĩ, onakorwo tũtirateithĩka mũno ta inyuĩ rĩ, nĩ wega mume ũkombo-inĩ, mwarũire wĩyathi mũgĩcaria ithaka na wĩyathi. Koguo harĩ na thũ nyingĩ na andũ matarĩ na kũmenya kana gũkuũkĩrwo kuma gwitũ, arĩa matũritũhĩirie wĩra mũritũ wa kũhenia ciana icio ndakwĩra ciaciarirwo kuma 202 nginya harĩa tũrĩ. Na nĩ watũhe statistics ciao, tondũ acio nĩo mahetwo maũndũ, na tondũ matirĩ na rũgano rwa kũrĩa tumĩte, nĩ raithi mũno kũmahenia haha wagĩte wĩra nĩ tondũ nĩ tũrakire SGR. Na ndũramwĩra atĩrĩrĩ, SGR ĩno nĩyo yarĩo nĩ bũrũri wa Kenya mĩaka 100 kuma rĩrĩa twakĩirwo nĩ mũthũngũ. Ũgima wa mũndũ wĩna atongoria mena meciria nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgithi ũcio watũhe watũtungata mĩaka 100 rĩ, angĩkorwo nĩ twĩna bata wa njiarwa iria igoka rĩ, no tũũkũririe ũndũ magateithĩka moka. Moka. Rũgama o hanini tu, hei ndagĩka ĩmwe. Ndĩrerwo Kevin Anja no nginyagia tũkorwo tũgĩikĩria tũgĩcokereria nĩ gũthiĩ na mbere, na no tũrĩũrania atĩrĩ mheshimiwa, ta ĩno andũ mageciria ĩno nĩyo handshake ya mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ nĩ ndĩrenda mũno tũikare tũgĩcokaga thĩinĩ wa history atĩ handshakes iria cikoretwo ciĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na cicenjetie siasa cia bũrũri ũyũ atĩa na economy ya bũrũri ũyũ atĩa, tondũ no nginyagia tũranie ciũria ici na tũthiĩ tũkĩeheragia ngano na thawani, tũthutũkanie ngano na thawani, tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Ithuĩ tũtikona kanya ta gaka rĩngĩ, koguo menyerere tũtigekwĩrwo. Wona wageria kũrehe mathĩna, ũmenye nĩwe ũgwetha kĩhonia. Aciari rekei tũmenye tũraria tũkĩmenyaga nĩ matukũ ma tekinoronjĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ arutani a mbere. Inspector, thaa ici ndĩ nja haha ngari-inĩ. Nĩ ndakwĩra kũrĩa niĩ njikaraga gwakurana. This one you came back fast fast. Have they sacked you? Sack me kwa. Emanuela. I'm going to America. Emanuela, that was very smart of you. Acokete na ibindi mwaki mwaki. At 26, he's still broke. But your father is still broke in his 50s. Where are you coming from? We are coming from work, sir. Which work? Do you even have a job? Manager. Ma? Relieve this young man of his duty. Thank you. Thank you very much, ma. Please, this leave. Can I take any member of my family along? Hey! Are you not happy for me? Which uncle is this? Ingĩra view sasa wĩyonere ibindi njerũ cia Emanuela o rĩu. Imara Land Investments Limited rĩu nĩ tũkũreheire Hazina Gardens Rũmuruti o ndagĩka ithano tu wĩna ngari kuma Rũmuruti Town kũrigania na Ayam Primary na Secondary School. Nĩ kũndũ kũharĩrĩku nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na site kwĩna maĩ na thitima. Nĩ tũrakũnyita ũgeni woe mweke ũyũ twĩna special offer ya buroti citũ cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 99,000 kũrĩ agũri a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Thogora wa installments nĩ ciringi 110,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Gũthiĩ site nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ wa gatatũ. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0717 444 333. Imara Land Investments Limited, your title deed, our commitment. Nĩngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega. Mwathani arĩ nawe. We ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ, nĩ gũtuĩke guo. Dial star 811 star 414 hash to get Nego Kugaithia Maria. Na Nicola Kĩongo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ũyũ akauga Njenga na Ndĩritũ, ateti acio metaga ikaingĩ nĩ marohĩgia rũrĩrĩ na njĩra njega mũno na ũteti wa bata mũno. Iregi kuma Kivai, Kagio-inĩ, asanti sana. Ngatho nyingĩ mũno. Hi Ndĩritũ and Mike, nĩ nyendete Kĩmũrĩ ĩra atongoria acio matigĩrĩre BBI nĩ yahĩtũka tondũ hĩndĩ yothe ya gĩthurano nĩ indo cia mũgĩkũyũ cithũkangagio. Ũcio ũngĩ nake akauga, good morning, niĩ njĩtagwo Wanja na nĩ ndakenio mũno nĩ kũigua makinya na mĩtaratara ya kũrĩa tumĩte. Aingĩ aitũ mbeũ njĩthĩ kana aingĩ aitũ aya nyinyi tũtiũĩ harĩa bũrũri ũyũ umĩte, nĩkĩo tũkwaria no ũndũ tũngĩhana ta tũkwananga. Asanti sana, ngatho nyingĩ mũno. Ũcio ũngĩ agetwo Kijana mheshimiwa akauga nĩ njĩra gũthomera mhesh ũhoro wa kijana ũyũ. Kijana mheshimiwa. Mũgeithie mũno. Kijana mheshimiwa no ageithio mũno. Akauga Mike Njenga, unless the leaders come together, the political air is worsening day by day and this may lead to a nightmare come 2022. For example, London Ward and other places where we saw violence. Jega Kongo akauga Mike, those opposing BBI and handshake ought to understand the benefits of handshake. 1, political stability. 2, cohesive nation. 3, unity among our leaders. 4, opposition accepting to steer the government to development agenda. Number 5, BBI that is answering the question of misrepresentation, revenue allocation, establishing strong Kenya culture. This will bring to an end all ills that Honorable Jeremiah Kioni has talked about. Asante sana Jega wa Kongo kuma kwa mbari ya Kihara. No mageithie muno mbari ya Kihara handu ya ruma. No igua ona erore ritu meciria maria menamo nĩ meciria marikĩru mũno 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 makĩrora kũrĩa bũrũri ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ. Chapa wĩra. Mheshimiwa Peter Kimari, kũratuka kwĩna no ũgayũkanie maũndũ marĩa mangĩciara mbara Njenga. One, nĩ tondũ Ndirĩ ndakira ngehang'ia na mũndũ agĩthurwo gĩtĩ kĩa MCA. Na ndirakĩhũthia tondũ BBI njenga itĩ igũkorwo irĩ igĩrĩ iria cia bata mũno, MCA waku na governor. Icio nĩ itĩ igũkorwo cirĩ cia bata mũno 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 kũringana na resources ũrĩa cioka. No ndageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, well, winning kana losing gĩtĩ kĩa MCA rĩ, so what? Kĩrĩa ndĩreyũragia ndĩ nyingĩ tu ngeyũria atĩrĩrĩ, ũtwĩre ũrathomire atĩa na ithurano icio irathiĩ na mbere tu. Nĩ mũikaraga thĩ, mheshimiwa Kĩmari na mheshimiwa Jeremia Ng'ayo Kĩoni Njenga, mũkeuria rũgongo rũrũ rĩ, twathiĩ gĩthurano na igana macokaga rĩu kana mũrĩ mweyũria ũguo? Ndĩmũririkanie, let me refresh you, nĩ ũndũ ũraingĩrire rĩa mbere. Makie mũno no no marĩ o kũrĩa thĩinĩ. Atĩrĩ, nĩ hĩndĩ ũrathurirwo rĩa mbere tondũ hena warutirwo ho, tiguo? Mũrang'a yanyu othe nĩ igana macokire? Kwanyu Mũrang'a ĩtwarie biũ cararũkũ. Mũrang'a. Ĩ tondũ kwĩna andũ mararia ta as if tarĩ gĩtĩ permanent ũgũikarĩra ĩno no kĩnyitane na ngam. We kwĩ mũndũ warutire etagwo atĩa? Pilot. Haya, warutire wa mbũgũ. Wa mbũgũ. Rĩu nĩ Kĩmari na Pilot, kwĩ mũndũ ũngĩ arutĩte. Mũrang'a yothe rĩ, nĩ igana macokire marĩ kuo? Ta nũba yahanaga Arĩa atĩa? macokire ngwĩciria no Alice. No Alice Na wa Sabina. Kandara. Na Sabina. Na Sabina. Nake Kang'ata agĩthiĩ gĩa Kang'ata Senate. Agĩthiĩ Senate, ũcio athire Senate. Ndigwĩciria harĩ mũndũ ũngĩ. Yeah. Acio angĩ othe nĩ ageni. Nĩ ageni. Good. Mheshimiwa, kwanyu Nyandarua rĩ? Gwitũ no Igana ma- kĩaraho. Eh? Gwitũ No no kĩaraho. kĩaraho na ngwĩciria MCA ta atatũ. MCA ta atatũ. Ĩĩ, acio angĩ othe ta Nyandarua gũtirĩ MCA, MP wote. Ithuĩ MCA ngwĩciria nĩ erĩ tu. MCA a Nyandarua yothe no ngata atatũ kana ana macokire na Aya. nĩ 25. Kĩeni no kanini wacokire, ahonokire ciarara. Kĩrĩnyaga gũtirĩ wacokire, othe nĩ ageni. Laikipia taguo. Laikipia gũtirĩ. Kiambu ngwĩciria no nĩ Icũng'wa na Kuria na Na Judy Jude. Jomo. Na Judy Jomo na of course senator Na wa senator. Matangi. Ũkĩrora ũhoro ũcio rĩ, Na mheshimiwa late, Wakape. Ĩĩ, na rĩu, Kũu thĩinĩ nĩ wa maragerageretie. Ngeuria atĩrĩrĩ, ũcio ti ũndũ mũgima mũthuri ti Kĩmai, tondũ ndamũthomera demographic harĩa mũrĩ. Na by the way, no wega mũkĩarĩria andũ mũgathũathũa kabandĩ, ũkarora mĩaka yaku ũguo, ũkona ũrarĩria ũ, tondũ hota ũkorwo na ndeto iria ũraria maita maingĩ rika rĩrĩa ũrahe rĩtirakũigua tondũ rĩtirĩ thĩinĩ wa mĩaka yaku. Ndeto iria. Nĩtiguo njenga twaugire ũkĩaria ũkaruta kabandĩ ũkarora tondũ wa andũ arĩa ũrarĩria. Atĩrĩrĩ, ĩno ĩti document ĩrarĩ ya tondũ either ti tondũ waku, tondũ rĩmwe ndaigua akĩũra atĩ niĩ nĩ gĩtĩ gĩakwa kĩrathiĩ gĩaku atĩa na kĩrĩ thĩinĩ wa gatiba. Narĩ mũkĩririkano tondũ mũtiakĩrũĩrĩire one second liberation, mũtirĩ ho demographic, tondũ nĩ inyuĩ atongoria kwa ihinda rĩrĩ, mũtiakĩrũĩrĩire wĩyathi wa independence. Mware mũtu nĩ gũtũteithia tondũ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo mbunge ĩno gũtũkinyũkinyithia ikinya rĩngĩ. Kĩmari, mũkandĩkwo atĩa tondũ professors no marakĩandĩka kũrĩa universities? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, niĩ woni-inĩ wakwa gũtirĩ kĩndũ kĩa goro thĩinĩ wa bũrũri ta thayũ. Wakorwo he kĩndũ kĩa goro na kĩa bata thĩinĩ wa bũrũri nĩ thayũ. No rĩu harĩ andũ amwe tũrathiĩ tũkĩonaga ũteti wao nĩ wa kũhũrithania andũ, na no nginya tũgaikaraga tũkĩũragia harĩa tumĩte na nĩkũ gũthiaga gũkarũo na nĩa marũithagia mbara icio, tondũ maũndũ ma bata mũno, tondũ kĩrĩa twĩ bata nĩ kuona bũrũri ũyũ wĩna thayũ na njĩra nene mũno, tondũ thayũ woka bũrũri witũ nĩ ũkũraga. Na ona rĩrĩa twathiĩ ithurano-inĩ rĩ, twagaga thayũ nĩ kwagagania, tukona nginya rĩu gwakorwo nĩ kũrĩ andũ marakuĩte ta tũtĩ tũu tũmwe nĩ tondũ mararongoreria ũteti wa 2022. Na hau niho makoretwo. Ona Uhuru agĩte gũkomaga na kwaga gwĩka atĩ nĩ kwagagio nĩ ũndũ wa ũteti wa 2022, tondũ andũ merwo twambe tũrute wĩra, twambe tũrutĩre mũingĩ wĩra. Kũrĩ arĩa matarenda ũhoro wa wĩra, o moĩ tũthiĩ na mbere na ũteti. Mĩthirũrũkano ĩno ĩrathirũrũkwo gũkũ rĩ, kũrĩ arĩa marathiĩ makĩhoyaga kura cia 2022, handũ ha kwamba gwĩciria gaka nĩ kahinda twambe tũrutĩre andũ arĩa matũthurire wĩra, nĩgetha mahinda marĩa magakinya marĩa magĩrĩire rĩ, nĩ tũkahũra ũhoteti wa 2022 ĩno. Ĩ niĩ ona gwakwa kwĩna andũ rĩu mekĩrĩte billboards. Ũtagwaku nĩ igana? Mathioya na tũtirĩ gĩthurano-inĩ. Atĩa atĩa? Ĩ na magekĩra billboard. Wĩna Athurwo andũ aigana marenda 2022. gũkweheria gĩtĩ-inĩ? Ĩ, Ũtaigana already. arĩa ũraigua? Rĩu tiga arĩa ndĩraigua. Arĩa already mekĩrĩte nginya billboards na nene mũno ta harĩa Murang'a. Nĩ ta ci- nĩ ta Rĩu nginya andũ aigana? ona nginya ona kũrĩ andũ nginya ona IBC marahũragĩra kũnjĩra atĩrĩrĩ, this is an election offense. Yes. Tondũ rĩu rĩ, tũtirĩ ũteti-inĩ. No bill ĩrĩ igũrũ. Billboard already nĩ nyambe. Rĩu warora kũrĩ andũ rĩu meciria mao me gĩthurano-inĩ gĩa 2022 na ũhoro ũyũ wanjirie kũrĩ andũ manjirie ta mĩaka nginya ĩrĩ mĩthiru, mĩaka 3 mĩthiru, matikoretwo magĩciria ũhoro ũngĩ. Ona some of our members, and I really sympathize, morĩire hau gatagatĩ-inĩ kau nĩ ũndũ wa ũteti wa 2022 na maũndũ marĩa marerĩrwo. Akarigwo nĩ- Ĩĩ, aingĩ mũno makerĩrwo gatĩ nginya ũkaigua ũyũ nĩwe rĩu ũrerĩrwo, ũkaigua rũciũ nĩ ũyũ, rĩu nginya gũkagaga. Ta twĩre marerĩrwo irĩkũ? Kũrĩ na marerĩrwo nĩwe ũgatuĩka deputy president. Oh. Kũrĩ matarenda katiba ĩno, rĩu marakĩroraga no gĩtĩ kĩmwe hiki, acio angĩ magagĩtuĩka nginya ona kũrĩ kũrĩa mbunge matwĩraga niĩ ndatuĩka minister wa finance nĩ Ngamba ndĩmĩkaga gũkua. sure nĩ ndagũ Nĩngagwakĩra kabarabara. Nĩngagwakĩra kabarabara kamwe tondũ nĩ wakĩregire. Rĩu koguo rĩ, rĩu ũkona maũndũ ma kwĩrĩrwo nĩmo maratũma andũ Maroge Ndiũĩ ciongo. kana makarũga nginya ũkarigwo rĩu rĩ, and it does not help, tondũ korwo ithuothe no tũgĩe na subra, twambe tũ support president ahote kũhingia agendas iria erĩire, na reke wakorwo he kaũndũ karitũ na kabata ekire. Rĩu niĩ nĩ harĩa twokire ũhoro wa handshake ya Raila na mũgathe Uhuru Kenyatta, tondũ bũrũri rĩu nĩ tuonete thayũ na njĩra nene mũno. Wathiĩ na kũrĩa Nyamakĩma, wathiĩ gũkũ Nairobi, andũ aitũ nĩ marahota kũruta wĩra, na andũ arĩa hingo ciothe kwagĩa thĩna na ngahĩha makoragwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, gũthũkĩrio mabiacara nĩ Agĩkũyũ. Ona wathiĩ wakorwo nĩ Rift Valley, arĩa makoragwo na ngahĩha no Agĩkũyũ, ona arĩa makĩkoragwo nginya na sawmillers na andũ no Agĩkũyũ. Rĩu warora rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ thayũ ũkaga gũtũteithia na njĩra nene mũno, No, yo- o ũgĩteithagia bũrũri witũ. Atĩrĩ mũhecimiwa warĩ mbunge, nĩ tũramũcukaga twĩ na Njenga atĩ 2007 2008 kwa andũ matendaga tũririkane, no tũrĩririkana as long as we are seated here, andũ no nginya tũrĩkĩririkanagia andũ maũndũ macio, atĩ Mũgĩkũyũ ahetwo aihũire thirikari-inĩ ũguo. Njenga kwarĩ na president, kwarĩ anga na minister, anga wa state, anga wa mbeca, anga wa ndũĩ, na akĩhetwo na njĩra nene mũno 2007 2008, atĩ tuoranagia atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩa akorwo ena ũingĩ thĩinĩ wa cabinet, thĩinĩ wa thirikari, ta hĩndĩ ĩyo mbara yokire na agĩthamio. Atĩ mũhecimiwa kweri, tondũ rika rĩrĩ rĩanyu mũtũra no tũrakĩmũhostaga, na inyuĩ mũkĩrĩ o maũndũ-inĩ maingĩ, o maya marathiĩ na mbere, andũ matiraririkana maũndũ macio, atĩ gwakinya o ta ũrĩa tũinĩirwo rwĩmbo, until when it will knock on your doors, nĩ ũkamenya ona nĩ ũkamenya atĩ ũcio ũragũthekagia mbere igakorwo rĩthekagia kĩ. Mũtiaragia ta atongoria amwe mararia Njenga a Gĩkũyũ, mũkanyuanĩra we ka wĩ wa Tangatanga, ka wĩ wa Kĩere weke, kana nĩ tarĩa marauga Waihũra atĩ nĩ tũkarehe referendum ĩngĩ ya 2032. Inyuothe rĩ, kaĩ mũtaikaraga thĩ mũkanyua cai, ĩtĩkia ũrĩa wĩtĩkĩtie, no rĩrĩ tiga gũcogothana, tondũ Njenga hena kaũndũ kangĩ karatuĩka karekĩka mũno atĩ Ũgĩkũyũ-inĩ, akorwo Kĩoni ndarasupport mwena X, akaurĩrwo gwake, akatinda akĩrumwo, na wanga mwena wa Kĩoni nao makoya magathiĩ kwa mũndũ ũrĩa nake wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, magatinda makĩ we ũthurĩtwo na ũrathiĩ kũruma ũngĩ ũthurĩtwo kũndũ kũngĩ. Gĩtĩo tu mĩhaka kai kai maũndũ mahũthũ mũno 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 makuoyana gĩtĩo. Korwo matukũ macio mwagweta tũtiathikĩrĩirie, mũtigairĩ wa kuma kũrĩa Kangema, mũhecimu wa Mĩcũkĩ, ona ũrũrũ wake tondũ arĩ mũkari, nginya agetigĩrwo, korwo tũtiathikĩrĩirie president ũrĩa ũrehereire gĩtĩ-inĩ, nĩguo Uhuru nake oke atũtongorie, Mwai wa Kĩbakĩ, Njenga Karume, athuri acio marahurũkire marumanĩire hau nginya itũra gwitũ kũrahahũka, na nĩ ũkũririkana tũkiuga ai rĩrĩ nĩ rĩatuĩka ituĩka iritũ, ũndũ tũtarecirĩtie, tondũ athuri arĩa makoretwo marĩ itugĩ citũ mathire o riũa rĩmwe, tũgĩtigwo rĩu tũhana ta andũ mambĩrĩria gwĩciria tũrathiĩ na nĩkĩo maũndũ mamwe ũrona matariĩ, ũrĩa kũrĩ. Korwo tũtiamathikĩrĩirie, tũtingĩahotire, tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte. Na nĩho ngwenda kuga nĩma mĩaka ya andũ arĩa anini nĩ mĩingĩ, nĩ aingĩ arĩa mena mĩaka mĩnini gũkĩra arĩa mena mĩaka mĩingĩ, na andũ aya anini Mangĩũra njĩra, mangĩaga kũmenya kũrĩa tumĩte, maruo marĩa mageretwo nĩ aciari na maguka mao, na maũndũ marĩa mekirwo nĩguo mahote gũtoria hĩndĩ ĩyo, macoke meyũrie na gũkũ mbere tũngĩagĩrithia atĩa nĩguo tũtikanaricoke harĩa twaumire. Na nĩho ngwĩciria kĩũria ũkũrĩtie gĩgũtwarana na ndeto gĩa kũria atĩrĩrĩ, handshake ĩno twakenerera ya 2017 rĩ, nĩ irĩkũ ingĩ nyingĩ tũkoretwo nacio? Ciumĩte kũ? Na karũgano kau andũ aya anini maga gũkanyita matimenya na kũrĩa tũrathiĩ no gwati ũrĩa tũrĩ ho- twĩ naguo. Na no wega kuga atĩrĩrĩ, ngucanio ici cikoretwo kuo ha hĩndĩ ĩyo twekirwo kinya 207, twekirwo kinya na twakũnjwo tũihũrĩte thirikari-inĩ, ithuĩ twĩ thirikari-inĩ. No nĩ tondũ namo maũndũ marĩa marageria gwĩkwo nĩ andũ nĩ marĩa ũrairie ũkiuga atĩ na rũciũ nĩ ngageria gwĩka kaũndũ ga gũteithia andũ aitũ, ũũ ũgĩthiĩ gũkageria gũgeka ũgokĩrĩrwo nĩ andũ na tũnua na ma placards na ndeto nyingĩ ikaihũra bũrũri-inĩ. No rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, tũndũ tũu ũrendaga gwĩkwo rĩ, nĩ twaheo mũthingi thĩinĩ wa gatiba ũrĩkoragwo ũtũnyitĩrĩire. Ta kuga atĩa, maũndũ marĩa mothe mambĩrĩirio nĩ ngũgwetaga, nĩ ndĩraririkanagio atĩ kwĩ ndemu ciĩtagwo rĩ mũkũrwe-inĩ, anga rĩarĩ mũkũrwe. Ndemu ĩ kũrĩa Othaya ĩtagwo atĩa, ĩrakirwo nene mũno ya irrigation. Kwĩna Thimba Dam, kũrĩ na Karĩmĩnũ, kũrĩ na maĩ makĩtwo nginya kũrĩa gwitũ Ndaragwa ĩtagwo Richa Upondo na marĩa mangĩ. Kwĩ barabara iria irenjwo cierekeire Marurare kuma Rumuruti, kũrĩ iria iretwo Mau Mau Road na iria ingĩ. Indo icio ciothe ciambĩrĩirie gwĩkwo rũng'ongo citũ rĩ, BBI ĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka Uhuru atarĩ ho tondũ nĩ arainũka. Na ũmenye maheni marĩa mararĩ manene nĩ atĩ Uhuru ndarainũka. Arĩkia kũmenyeka nĩ arainũka, rĩu nĩ mbemba baba ikuru makarehe maheni mangĩ. No ĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe mambĩrĩrio nĩ thirikari ya Uhuru nginya barabara iria tũraka Ndaragwa, ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka no nginya ĩkarĩkia mbere ya kwambĩrĩria kaũndũ kangĩ, Kerũ. Ũndũ ũtararĩ ho mbere-inĩ. Rĩu ĩrĩ gatiba-inĩ ya kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ ũrĩambagĩrĩria kĩerũ ũtarĩkĩtie, kana ndũgacoka gũtiganĩria kĩndũ kĩambĩrĩirio nĩ thirikari, tondũ nginyagia nĩ mbeca citũ. Handshake ĩno rĩ, haha he rũgano rũraihu mũkwenda rũnyitwo nĩ andũ arĩa anini. Kwanza acio maciarĩtwo kuma mĩaka ya 202 na 1998, tondũ nĩo matagĩ tũtahotete kũmakinyĩria ũhoro. 1963 gwathire atĩa? 1963 mũthũngũ nĩ augire nĩ akũheana wĩyathi. Mũthee arĩ Kabenguri arĩ muoyo. Raila akiuga tũtikwenda Uhuru na Kenyatta. Ithe. Ĩ ithe. Jaramogi. Ndĩmetaga. Ĩ Jaramogi. Tũtikwenda Uhuru na Kenyatta, tũkwenda Kenyatta na Uhuru. Look at that order: Kenyatta mbere ya Uhuru. Kenyatta nĩ oke, Uhuru ũrũmĩrĩre, no mũtigatũhe Uhuru nĩguo tũtige tuohete ũ, tũtigwo na Kenyatta Kabenguria. Na warĩ na option ya gwĩka ũguo. Na nĩ anetwo nĩwe watuagwo mũnene. Mũthee ithe wa Raila nĩwe watuĩka president, erĩtwo ũka tũgũtue mũnene. Hau rĩ, mũgĩkũyũ na mũnjaruo makĩnyitana makĩrega ũnene wa bũrũri mũthee ataumĩte Kabenguria. Handshake ya mbere ngenda kũmĩcaria nĩ weo, no ro hau wone kĩhumo kĩa ndeto ĩngĩ yaumire ho. Gatiba ĩno yandĩkwo Lancaster rĩ, yandĩkirwo nũ? Nũ waikaragĩra gĩtĩ kĩu nĩguo tũcire ithuĩ achikuku na arĩa angĩ marĩ ho? Nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũrekio wa Queen. Na nĩkĩo ĩkoragwo na signature ya Queen nginya ũmũthĩ. Signature ĩrĩa ĩreheririo 2010 nĩ ya Queen. Koguo twaneirwo gatiba ĩrĩ na signature ya mũthũngũ ũrĩa wokĩte gũtwatha gũkũ Kenya, agĩtwandĩkĩra ũrĩa tũrĩathagwo nĩ arĩa marĩkoragwo marĩ anene. Na ũririkane mũthũngũ arĩ ũmwe wa ndũrĩrĩ iria nini, tondũ nĩ athũngũ aigana marĩ gũkũ, arĩ part of the minority. Koguo gatiba ĩrĩa Mackenzie yandĩkirwo maraingĩra thirikari-inĩ. Gatiba ĩrĩa yandĩkirwo 1963 yandĩkirwo nĩ minorities ma the majorities na makorwo thirikari. Yarĩkia kwandĩkwo nĩkĩo yaneagwo Raila ama ithe mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi. Jaramogi. Na yandĩkĩtwo nĩ minority tondũ mũthũngũ arĩ part of the minority, na KADU nĩyo yarĩ part of minority. Minority. Handshake ya mbere kĩambĩrĩria gũthĩanĩra hau gĩathĩana, twanengerana na thirikari 1978. Rĩu twathwo biũ nĩ minority tondũ nĩyo ya gatiba ĩrĩa yandĩkĩtwo ĩrĩa ya minority. Na arĩ kuo. Na arĩ kuo ĩkĩandĩkwo. Rĩu nĩ amĩoya 1978 moi atwatha na minority agĩatha majority. Twathigithana tukigagwo andũ mũthĩ Kibaki nĩwe vice president, Raila akarehwo agatuĩka gatinga ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ twetĩkanirio twarie rũmwe rĩngĩ Gĩkũyũ na Mũnjaruo. Na Mũnjaruo. Nginya 1992 harĩa mũthuri wakwa gwetaga andũ a Mũrang'a na ũmenye Nyandarua kũrĩa aingĩ nĩ inyuĩ mwarĩgie kũmandĩka marĩtwa nĩ ndĩkũrera. Nginya 1992 nĩho twakinyire gĩgĩita na ndumo na nĩho tweheririe kanyamũ karĩa getagwo section 2A, tukiuga Kenya kumanagia na hau nĩ multi-party democracy. Democracy. Multi-party, that was the second handshake yanyitanwo nĩ Raila na Matiba na arĩa angĩ marũa na Mũite na Itobu Imanyara othe na nginya Rũhia, andũ aingĩ makuĩrĩire hau. That was the second or even the third hand, no ũcarie ĩngĩ na hau. That was another handshake twanyitana. Moi akiuga eheria kanyamũ kau tuĩ na niho hambĩte gwĩkĩrwo gakoma ũtukũ nĩ wako gagĩcoka gakĩeherio gũgĩkia twamenya ũrĩa kũrathiĩ. Twauma hau tuoka bara no gothe. Rĩu tuĩ nĩ auga atĩrĩrĩ, president ndagũcoka gwathana makĩria ma tamu cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ thĩinĩ wa Kenya. Twerĩte atĩrĩrĩ, ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi, ũmenye ũguo. Twerĩte atĩrĩrĩ, twarĩkia kũhĩtũkia ũguo, Moi nĩ acabĩte makĩria ma tamu cigana na Igĩrĩ. inũka agĩthoma akiuga nĩ kuma ũmũthĩ, ti na kũu thutha, nĩ kuma Nĩ kuma rĩu. ũmũthĩ. Ĩ, agĩkiuga rĩu rĩ mũthure rĩa mbere 92 na mũthure 97. Tũkĩona nĩ kwarehe thĩna. Athuri acio ndĩrakwĩra mathire mbere itũ makiuga mũndũ ũyũ twaga kũnyitana rĩngĩ nĩ agathurwo makĩria ma 97. Gũgĩũka na IPPG 1997. IPPG no menye no tũrathwo rĩ, chairmanship ya IPPG yarĩ anda mũndũ wa minority. Moi ndangĩarekire Mũgĩkũyũ kana Mũnjaruo aikarĩre hau, no twahotire kuma na kaũndũ kamwe ga kuga atĩa, Moi nĩ twagĩthurana rĩa mũthia, gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩa mũthia kĩa Moi. 202 ndũrĩ ho, handshake ya ĩyo ĩngĩ 202 ĩgĩũka. Kibaki na Raila magĩũka hamwe, Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo magĩũka hamwe, makĩgeithania, makiuga Kibaki tocha. KANU ĩkĩehera wĩyathi-inĩ kuma 1963, nĩ hĩndĩ yeherio 202 nĩ handshake ĩyo. Tuokanĩrĩra 207, tuokanĩrĩra na andũ makua, arĩa aingĩ makua, kwagĩa na handshake ĩngĩ, twagĩa na national coalition government, national accord, twacainanĩra watho na andũ mageithania, mũndũ ũgwĩtwo Kibaki na Raila. Na Raila. Mũndũ ũrĩ haha hĩndĩ ĩyo marũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kofi Annan. Ũngĩona mbica icio cirĩ o kuo, marũgamĩrĩirwo hau makĩgeithania nĩguo handshake ĩyo ĩgĩe yatũcokanĩrĩria bũrũri. Bũrũri wakũra na 7% economic growth. Highest. Na ũmenye tũracaria 10% gũthiĩ na igũrũ nĩguo tũgerie, nĩkĩo Nĩ tũratũcaragia. Double digit. Twauma 207, handshake ĩyo yatwoka 2010. Rora mbica cia Uhuru Park. Uhuru, mũndũ ũgwĩtwo Kibaki na Raila, ningĩ handshake ĩngĩ ya gũtũhe gatiba ga 2010. 2010 constitution. Ĩno tũgwĩta promulgation. Ĩyo yakwo 27 August 2010. 2017, fast forward 2017, twagĩa na handshake ĩrĩa rĩu the grand of all ya kuga ĩno handshake tũtingĩtũra oro ndeto cia njoko. O ngeithio ngeithio. Nĩ tũgeithanie na maũndũ marĩa matũraga matũmaga tũtũre tũroranĩte, twĩtĩkanĩre, tũmandĩkĩre, tũmandĩkanĩre, tũmekĩre gatiba-inĩ nĩguo ciana cia ciana citũ itikanagere rũgendo rũrĩa tũgerete. Ũcio nĩguo legacy ya Uhuru, na that is a vision, na nĩkĩo augire ahana Musa, ũrona kũrĩa aramũtwara na no mũrakararia tondũ nĩ arona twaga gwĩka ũguo, rũgendo rũrĩa rwathio nĩ ithuĩ noguo ciana cia ciana citũ igũka Igũka kũrũthiĩ. Koguo 2017 ĩyo yatũhera, yatũhe handshake na twagĩa na BBI, na rĩu 20 handshake ĩyo rĩ no yatũtiarĩra. Nĩ muona 2017 Mũgĩkũyũ na Mũjaruo moka hamwe, Mũgĩkũyũ na Mũjaruo moka hamwe, twagĩa na BBI. 2020 Mũgĩkũyũ na Mũjaruo moka hamwe, twagĩa na census ĩyo kũgwetaga ya 2019 ĩrĩa ĩratuonia ũma wa ũrĩa For the tũikaire first time. na tũtũire tũhatĩrĩirio na namba citũ ihithahithagwo. No nĩ tondũ wa Mũgĩkũyũ na Mũjaruo gũkorwo magaithanĩtie, twagĩa na a correct census 2019. Oroho tũragĩa na nyamũ ĩtagwo huduma number, na ndui andũ matinyitaga ndeto ici. Huduma number ĩrĩa tũrambire kũhũra gũkũ, huduma namba ĩyo rĩ, ta rora Amerika ũmũthĩ. Marauga mena andũ mirioni 13, 14 matamoĩ, maugaga nĩ tũmakũmahe citizenship. No ithuĩ twĩna huduma namba ya kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũraingĩra gũkũ agĩciaragwo, ona twahingũra mĩhaka itũ, angĩkorwo ndũrĩ na huduma namba ndũrĩ witũ. Koguo nĩ kĩndũ kĩnene mũno gĩa gũgateithia njiarwa na njiarwa na kũrĩa tũrathiĩ. Handshake ya Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo hĩndĩ ciothe yaneneka, yanoneka bũrũri-inĩ ũyũ, major changes happen in the country. Rĩu nĩguo ndekererie mũthuri ũyũ auge rĩ, tarora gaka kabuku gaka nĩguo mũrore harĩa Uhuru, kĩrĩa Uhuru aratwĩra. Gaka kabuku nĩ kathondeketwo nĩ Kibaki agĩcaria gĩtĩ 1997, 1997, tondũ yarĩ manifesto ya DP. Na Kibaki augĩte atĩrĩrĩ, athondeka thirikari hĩndĩ ĩyo, na nĩ magonyirwo, athondeka thirikari hĩndĩ ĩyo augĩte agakorwo na one president, two vice president, one prime minister, four deputy prime minister. Njokere rĩngĩ, president ũmwe, vice Vice president erĩ, prime minister ũmwe, Ũmwe. deputy Na prime deputy minister ana, ministers 23, assistant ministers 37. Gaka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nguonie korwo na nĩguo Uhuru aratwĩra, korwo maũndũ maya nĩ mandĩkirwo thĩinĩ wa katiba ĩrĩa rĩu tũrĩ nayo hĩndĩ ĩyo, bũrũri ũyũ nĩ ũngĩhotete gũkũra na economy ya 10 15% per year. Tũtingĩrĩ na ciana iria itarĩ na mawĩra ũmũthĩ. Mĩaka 1997 nĩ mĩaka igana kuma ũmũthĩ? Twarwa mĩaka 23, 25 almost. Korwo nĩ twekire maũndũ marĩa tũrerwo twĩke rĩu nĩ Uhuru 25 years ago, ciana iria twĩ nacio ingĩrĩ mawĩra-inĩ, no ũyũ bũrũri tũngĩraria ũhoro wa first, kũingĩra first world, twerekeire first world. Koguo tũgathaitha ciana citũ atĩrĩrĩ, iria watwĩkĩra na demographic, maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI nĩ magũgateithia ciana cianyu. Na ndũkerĩrwo nĩ mũndũ na kanua kwĩre ndũkandĩke, tondũ twanerĩrwo na tũtirĩ tuona. Tũkwenda mandĩkwo gatiba-inĩ ũũ atĩ harĩ Uhuru na atarĩ ho, ciana citũ itikona thĩna. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta mũndũ ũreciria ũhoro wa rũciũ rwa andũ na rũrĩrĩ. Na nĩkĩo ndeto ici rĩ cikĩrĩ na hinya kwĩra andũ, tondũ kĩrĩa kĩrĩ raithi nĩ maheni. Tatiga ngũrie kĩũria, bwana Kĩmari akiuga 1 plus 1 Two. Is two. Is two. Ĩyo noyo anja ĩrĩa correct thĩinĩ wa thĩ. No nĩ kũrĩ na anja ingĩ mirioni ũngĩũria ciana ikwĩre 1 plus 1 3, ũrĩa ngwekĩre 10, ũrĩa ngwekĩre. There are millions of other answers that arise. Ũma ũkoragwo ũrĩ mũcheke na nĩ mũnini, maheni nĩ maingĩ. Ona ndũkũnindi kũruta gĩthithino nĩguo henanie. No kwaria kaũndũ kau kama nĩ kamwe tu, na no nginya ũhũthĩre maũndũ ma hinya mũingĩ mũno, tondũ 1 plus 1 is 2, no andũ mirioni 3 no makũhe anja ingĩ wrong. Ũguo nĩguo ũhoro wĩkĩtwo wa BBI. Ũhoro wa ma wa BBI nĩ mũcheke atĩ nĩ rũrĩrĩ rwa rũciũ rũramenyererwo, no maheni mamo nĩmo macio. Nĩ itĩ irathondekwo, nĩ kwagĩa goro, mwana arĩciaragwo na thirĩ, gũtirĩ bũrũri nĩ ũkwenderio mũchaina. Maũndũ macio mothe maheni matarĩ harĩa marĩ, na nĩ marĩ raithi kwaria, no ma no ũndũ ũmwe tu, twĩtĩkio ũrĩa tũrona nĩ Uhuru, rũciũ rwa ciana citũ rũkorwo rwĩ rwagĩrĩru gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ ngwenda o kuongerera kaũndũ kanini harĩ maũndũ marĩa Kĩoni aria, tondũ twahota kuona mathĩna marĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ mahinda-inĩ maya ta mawĩra na kĩ. Maũndũ maya matiũkĩte nĩ tondũ Uhuru nĩ hĩndĩ arathana. Maũndũ maya mokĩte tondũ maũndũ maya makriĩtirwo nĩ maũndũ marĩa twĩkĩte harĩa 2007, 2002. Maũndũ macio nĩmo macokirie bũrũri witũ na thutha, na nĩmo matũmĩte bũrũri witũ kahinda gaka wage gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mawĩra makaga gũtuĩka atĩ nĩ maronekana immediately. No ũngĩrora maũndũ marĩa Uhuru athiĩte ekĩte, wakorwo nĩ ta reri icio, wakorwo nĩ ta barabara iria ci expandĩtwo gũkũ, wakorwo nĩ ta program cia thitima ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ kona ciothe, wakorwo nĩ kũrĩa guothe gũthiĩte gwĩkĩrĩtwo maĩ, maũndũ macio tũkaigua cama wamo mĩaka ĩgũka. Twahota kwaga kũmaigua thaa ici, no nĩ tũkũmona na njĩra nene mĩaka ĩgũka ona Uhuru eherete. Koguo ti rĩu. Ti rĩu. No rĩu kĩrĩa tũraigua rĩu nĩ tondũ wa mahĩtia marĩa mekĩtwo iyo hau kabere. Macio nĩmo matũmĩte bũrũri witũ ũkorwo harĩa ũrĩ rĩu. Marĩa namo maũndũ marĩa marekwo nĩ Uhuru, tondũ rĩu wakorwo nĩ ta reri ici rĩ Cianjia ku expandwo na njĩra nene na cia na cia spur growth, nĩ tũraigua akorwo nĩ ta na kũrĩa Maĩ Mahiũ na Naivasha kwĩna cities na towns ingĩ cigũkorwo cigĩakwo. Maũndũ macio mothe matigũ create mawĩra na anga magũgĩ create mawĩra kahinda gaka, no nĩ maũndũ ma rũciũ ma gũtũma bũrũri witũ expand. Very nice. Ndagĩka ĩmwe tũikĩrie njamba ya wĩra. Ona tũrĩaria nginya cia bara ya na development ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Na twacoka ningĩ no tũgũcoka tũrore mbara ici tũranjia kuona, political unrest ici tũranjia kuona gwa kahinda gaka. Nyingĩ ici rĩ iranjia gũtwĩra atĩa gwa kahinda gegũka ka mwaka ũyũ tũrorete, ũrĩa ũtũhoyanagwo rigi? Na kawatho karĩa gathomirwo atĩ Moi athomire rĩ, he mahĩtia marĩkũ kangĩthomwo rĩngĩ? Ũyũ no kũria ĩ kawĩrwo atĩrĩrĩ, no kweri to tũtare kuma rĩu haha gũthiĩ na mbere. Reke tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Tũcokerie ta indo githĩ ti ithuĩ tuoka nayo. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Joe Mũndi akauga angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũratũkenia, especially ithuĩ andũ a Rũirũ, nĩ BBI. Gĩtũmi nĩ tondũ Rũirũ we have 8 wards, ona Honorable Simon King'ara angĩruta wĩra mũthenya na ũtukũ ena andũ 500,000, tũtingĩkinyĩra andũ a Ijara na Lamu. Ruiru should be divided Oh into my three. God. Akauga I support sana sana. Samuel Kewesha akauga say hi to my friend Honorable Kioni. He's a very sober leader who articulates issues the way they are. Ask him what formula do they have to unwind the lies that have been installed to the citizens by those who are against BBI, because many of us have been poisoned. No igwa auga many of us have been poisoned. Maoni ngũrani maragĩũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngũthiĩ ngĩmathomaga o tũgĩthiĩ na mbere. Ici tu no facts oro ũguo, maybe no mũgĩ comment later. Colonizers njega twanaria maũndũ maha. Mũthũngũ ũcio arerwo mũnyakerwo kaũkũ mĩaka 78 akire bara 1800 in 78 years, ũguo mwaka aka kilomita 23. Nĩ mũndũ arĩ nyahoro. Kenyatta Senior, Moi and Kibaki in 50 years barabara kilomita 11,200. All the combined. All the combined in 50 years maka kilomita magana merĩ ma 24 o harĩ mwaka. President Uhuru Kenyatta in 7 years, tũtegũtara ngwĩciria ũyũ Njenga, akĩte kilomita 7,000 e wiki, 7 years, 1,000 kilometers per year. Na ũngĩcoka ũthiathie na mbere no ũrare toguo wagweta either kũrĩa kwanyu, tau kwanyu ĩti kwanyu nĩ mũra nĩ Mũrang'a, wathiĩ tau Mũrang'a Kangema Gacharage Road, Nyoka Nyoka Road, 4.1 billion, 35 kilometers. Wathiĩ Gatanga Community Water Project 264, Murang'a Level 5 Hospital. Haya, ĩyo no ĩmwe. Ũngĩthiĩ kwa kũrĩa Nyandarua, Oljororok Dodori, ngwĩciria C83, 1.9 billion shillings, barabara ĩyo is complete. Harĩ na ĩngĩ ĩrerwo engineer level 4 hospital, 3 380 million. Hena Gilgil Machinery Road, 1.7 billion, that is in progress. Ũngĩthiĩ nĩ gũcitara Njenga ĩyo ĩretwo tau, ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga nĩ ũkora kũrĩa mwena wa Thiba Kĩrĩnyaga hena Kĩrũgũya, Kĩaritha, Kangita, Barisho, Njegas, 4.15 billion. Nĩ ũgũcitara wathiĩ ũkore Thiba Dam ĩyo wagweta 60% complete, 20 billion. Ngeuria atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Kioni, ona nĩ gũkĩaga maũndũ mangĩ andũ matirona maũndũ macio. Ngĩthiĩ ta rĩu andũ nĩ marorĩra mũno barabara ya gũthiĩ Nyĩrĩ tondũ nĩ ĩrakwo makagera kwanyu Kĩmari. Andũ maragera kũu. He mũthuri wĩtagwo Engineer Moses Karanja, ndĩramwĩraga nĩ tũgũgĩthiĩ anyonie. Ndĩkũririkana tondũ wa development ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkuhĩ. Mheshimiwa rĩ, o tũkĩaragia ĩno ĩtio gũ translate maũndũ macio ũthii wa na mbere mũraga kuona nĩkĩ? Tondũ nĩ ngũririkana president akiuga atĩrĩrĩ, mere mathiĩ makĩririkanaga atĩ matikanakame na thara wene. Wene. Tondũ nani nĩ ngoka gwaku gwakio nĩ njuge na barabara ĩno rĩ yakirwo. Nĩ thirikari yakwa. We nawe wĩkĩte atĩa na CDF? Conversation ĩyo rĩ, nĩ ĩbatiĩ kũ guide kũrĩa tũgathiĩ matukũ megũka. Ũhoro wa ũkũria wa bũrũri na nĩ nĩ wauga ũhoro wa barabara ĩno ĩrauga Keno. Ĩni. Aya Ya gũthiĩ ndũĩ- ũguo nginya Nyĩrĩ. aya- aya Keno, Sagana, Marwa. Aya matimenyaga gathĩna gaitũ meyunĩra haha Keno rĩ, andũ a Kĩmari Ũndũ ona mbere matimenyaga ũrĩa twambagĩria ona mbere mambĩte gũtindĩkana kũregana nayo kwanja. Kwambĩrĩria gũtindĩkana kuma Keno gĩgakinya Nyĩrĩ kana Karatina, handũ haigana o ũguo mũndũ arũga kwĩ hĩndĩ ũngĩrũgũra mathaa 3 na nĩ Kwanja gũcokia harĩa ngatho. Harĩa kambiti. Ĩĩ, nĩ gũcokia ngatho na kũng'aũka hau kwanza nĩ marahũrire karĩma karĩ hau koragĩte andũ aingĩ mũno, tondũ andũ matikoragwo makĩona kambiti ĩrĩte atongoria aingĩ mũno na andũ a Kenya, andũ othe hau, na nĩ karaikũrũkirio thĩ, koguo tĩri ũcio ũkĩeherio nĩwambĩrĩria kuona ngari ikiuma mwena ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũngĩ mũnene mũno wa gũtwehereria mũtino ũrarĩ mũru mũno, no ngwendaga kuga atĩrĩ, tondũ nĩ ndona ndũnagweta kũrĩa haitũ, ngwendaga kuga atĩ kabarabara gaka kambĩrĩria Keno gathiĩ na ndĩrageta kabarabara, no menye nĩ barabara tondũ nĩ ĩno ya Thĩka yatwarwo ĩrĩ raini 2 nginya o Marũa. Tũgakĩhoya atĩrĩrĩ, handũ herũgamĩre Marũa o haha gĩthĩi-inĩ gĩa Kahũarĩ Njenga rĩ, na nĩ ũgũka na kũu rĩ, ndutikĩre gakĩrĩre Nyĩrĩ ĩ goke gokĩte na Kĩmathi University, goke Nyandarua gwitũ, na ithuĩ tũkĩone ũrĩa bũrũri ũkoragwo ũhana, mũndũ akĩgera mwena wake wa barabara ũtagũtinda ũgĩthiĩ ũgĩikagia mũndũ. Kangĩrũgamĩrwo Nyahururu karĩcoka gaikũrũke na Ikuru rĩ, ĩnyitane na ĩno ĩrauma haha Limuru ĩthiĩ Mau Summit rĩ, nĩwamenya bũrũri ũcio nĩwahingũka na nĩtũgũkena. Na ithuĩ mũnene wa bũrũri, tondũ nake no arathikĩrĩria, no arĩtinda nĩatindatindĩke mũiraga ĩcokete gũthiĩ Meru. No ndũnagweta atĩrĩrĩ, Chuka marakĩirwo hostel ciĩna marĩrĩ ngiri ici Chuka University, Timau cold storage facility ya waru nĩ ndĩku, nĩyo ngumuga demu icio ngũciĩtaga thiba na iria ingĩ onacio nĩ ndĩku. Na Chaka na thoko kũrĩa na thoko bilioni ya ĩmwe. Chaka Ya bilioni na toyo iki ciakĩtwo ona Na ciothe Karatina. Nginya Karatina, na nĩ ndona nginya ya gũkũ Gĩkomba harĩ nyũmba yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhingũrwo, Gĩthũrai no ĩrakirwo, wathiĩ mwena wa Kiambu Na iharo. ciĩ na harĩ o ũndũ ũngĩ tũtarĩ tũragweta. Ta rora nyamũ ĩno ĩtagwo NIMS, Nairobi Metropolitan Service. Tamenya andũ a Mũkuru kwa Njenga matũrĩtio monetio atĩ nĩ marateithio nĩ mũndũ na kĩrori twagũthurire. Kĩa maĩ. Ũcoke ũrehage maĩ na kĩrori wandĩkĩte rĩtwa rĩaku. Atĩ ũmũthĩ kĩrarĩha nĩ Saka. Nĩ gũkoneka. Atĩ clean water. Kĩrarĩhagia. Na no ũkeonania, na nĩho ndĩrenda ũnyite maheni marĩa harĩa mokĩte. Wathurwo ũteithie andũ aku na mbeca cia thirikari, ũkona atĩrĩrĩ, ndateithia andũ aya na mbeca cia thirikari, mamenye ũteithio umaga kũrĩ thirikari, we nĩ waga bata. Ũkaga kũmateithia, mbeca cia thirikari ikanangwo, ũkandĩka kĩrori na thutha maĩ maku. Rĩu atĩ mwana angĩũkĩra rũcinĩ ahanyũka kĩrori-inĩ gĩa Kĩoni kũnyua maĩ, agũtũra ugaga nĩ Kĩoni ũramũheire maĩ. Maheni macio nĩmo ciana citũ ihenetio namo, makona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa mahinda marĩa gwakorwo gũtarĩ na ũkũria, makona ũkũria witũ no ũkire na mũndũ ng'ania. Na nĩkĩo kuona nginya nyamũ ĩno ya harambĩ na nĩ yathirire bata wayo. Harambĩ tigĩtie kaũndũ kanini mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ, na ĩtwerirwo nĩ Kĩbakĩ, na noguo ona ũrore Uhuru kana nĩ atindanagĩra na ndeto icio, wathiĩ handũ ndũngĩkĩaga gũteithia andũ makĩruta wĩra, no ti ũtũre atĩrĩrĩ ũigĩte kandi haha cia kũrĩa wĩtĩtwo harambĩ, tondũ wahenirie andũ meciria atĩ ũteithio wao ũngiuma nakũ handũ ha kũrĩ Ngai, ũteithio wakwa no umire kũrĩ mũndũ ũyũ oke atuĩke harambĩ, atĩ hĩndĩ ciothe no mũcokire mũkĩgeria gũcaria Kĩmari nĩguo oke atũteithie na harambĩ cia gwitũ. Niĩ itarĩ na uhusiano na Kĩmari, ndĩ mũtongoria ũtarĩ bata, tondũ ndirĩ na ũrata na Kĩmari ũrĩa wĩna mbeca cia gũteithia harambĩ. Ndĩrakuga atĩ gũtirĩ meciria mahĩtanu ta macio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgakũria bũrũri ũyũ wa Kenya ahũthĩrĩte mbeca ciake cia mũhuko. Tũrenda mbeca iria ironganio nĩ igoti itũteithie ithuĩ tũrĩ Kenyans, na gũtirĩ demonstration ĩrokire nene gũkĩra ĩrĩa ĩrekirwo nĩ Uhuru Nairobi atĩ gũcainanĩra na Sonko, na ndiũ kana nĩekĩte atĩ na arĩa kũrĩa kana Ngwĩciria ndeto ciake. Nĩ wega oke hadharani a enjoy matunda ma wĩra ũrĩa ũrarutwo. Nĩ wega mũndũ akorwo ahingĩrĩtwo na njĩra ĩyo. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kuma macainanĩra na Sonko, Sonko akiuga maũndũ maya nĩ manema ndeithĩrĩria mũnene wa bũrũri. Na ĩkĩo guokire nyamũ ĩretwo Nairobi Metropolitan, Metropolitan Services. Service. Umuthi mukuru kwa Njenga gukenjwo boreholes 93 na tutinakomba mbeca, gutiri handu turathire gukomba mbeca, no iria cironganagio ciathondekera andu boreholes 293. Mundu wa mukuru kwa Njenga unjire kana gwi kindu kingi kinene ungihe mundu kahinda gaka kau thibitarĩ na maĩ, atĩ nĩ arathiĩ maĩ akanyua maĩ clean water na ndararĩha, tondũ tũtirĩ tweciria Nairobi nĩ kũrĩ athĩni gũkĩra athĩni arĩa angĩ. Thĩna ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũkuru kũrĩa, maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere magatuĩka nĩ mateithĩrĩrio na maĩ na thibitarĩ o iriũa rĩmwe gũtarĩ na tũtinakomba. Kũu maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru, tondũ no njugire nĩ ya Uhuru, ndingĩhota kuga nĩ ya Uhuru na tondũ na nĩ mbara na kũrũra gũcaria kura cia 2022. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kĩrwo guo niĩ ndĩrauga mũndũ ndagathurwo 2022, ona arĩa marĩ gwa Kĩmari, Kĩmari nĩ agathurwo kana arĩa marũgamĩte, no gwa kahinda gaka mheshimiwa Kĩmari etĩkĩrie Nĩwe. ateithie andũ acio na akame agĩre mbeca iria cirĩ thirikari-inĩ. Ohwo Mathioya ndagoka Nairobi gũcaria mbeca cia barabara cia Mathioya, no nginya etĩkĩrio arute wĩra na thirikari kahinda kahũrwo ngengere gũthio gũcario kura. Ũguo nĩkĩo kĩratũma njuge nĩ Uhuru ũrutĩte arĩ wiki, tondũ rĩrĩ korwo tũramũnyitĩrĩire ithuothe na twage korokoro nene rĩ, ta menya mĩaka kahinda karĩa twahũthĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya tũkĩ defend handshake, tukigeria kuonania wega wa handshake, ikorwo energy ĩyo tũramĩhũthagĩra gwaka boreholes ingĩ Mathare, gwaka boreholes ingĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua, gwaka boreholes ingĩ kũrĩa Mathioya, korwo energy ĩyo yothe yerekereirio gũteithia andũ arĩa maheanire kura handũ ha kwambĩrĩria gũcaria kura cia 2022. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno na thirikari ya Uhuru, rekei ndĩmwĩre, tondũ ĩragwo ya iria yarĩ iria ĩka atĩa yakua tamu yake ehera, nĩrĩo o ũguo mheshimiwa arauga, nĩrĩo tũkwambĩrĩria kũguona maũndũ marĩa arekire, rekondi ĩrĩa set arĩa maroka gũcaria thirikari thutha ũyũ. Reke ngwĩre nĩ record, nĩ standard ĩrĩ igũrũ mũno. Gũkinya ho nĩ wĩra andũ makũruta na marateithĩrĩrio gũkinya ho na kũhĩtũkia BBI nĩguo teti ũgwagũe andũ ma concentrate gũteithia andũ. Koguo hena bata wa kuga ũguo na kwa acknowledge atĩ maũndũ nĩ meke na mekwo nĩ guoko kũmwe, ta ũrĩa Nehemia akaga rũthingo anyitĩte ndarĩ na gũkũ na gũkũ kũngĩ no araka, tondũ nĩguo mũnene wa bũrũri agĩkoretwo agĩka. Reke tuge ũrĩa kũrĩ, na niĩ ndirauna ciana citũ guoko na hanini. Ciana citũ icio ũthomire demographics, acio ugire nĩ waingĩ, niĩ ndiramahũra ona hanini gũkorwo matamenyete ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Nĩ atĩrĩrĩ, Nehemia nĩ gwaka araka haha anyitĩte ndarĩ, nake ũrĩa ũngĩ nake na gũkũ aumagaririe maheni ma kuga rũrĩa rũthingo rũhana ona mbwe yagera ho no ĩkũgũithia, no ĩkũgũithia, no ĩkũgũithia. Andũ nĩ metĩkagia rũthingo nĩ rũkagũa nĩ Wenda mbwe kũnjĩra nginya- na nĩ ũkamona makĩgeria Maheni marĩkũ kũinia hĩndĩ ya Nehemia? Ta rĩu tũrerire andũ atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa yagĩrĩire kũrĩka mbere ya December, December ĩgĩkinya mũico ũyũ ĩrĩke. Express highway ĩno kuma airport gũthiĩ nginya na gũkũ Westlands nayo yagĩrĩire kũrĩka Ĩthiĩte mũno. Mwaka ũyũ. Andũ maiguaga makauga hau tondũ mahetwo maheni na ũrĩa thirikari ĩharĩte na ũrĩa ĩkombete, ũrĩa ta ĩrĩ hakuhĩ kwendio. Na nĩ njũragia andũ atĩrĩ, ta njĩra bũrũri ũcio wonire ũkĩendio, na nĩ thoko ĩrĩkũ ĩyo ĩthiaga kũhũrĩrwo mabũrũri ngengere nĩ aya magũraga tũthiĩ tũkamĩone? No andũ merwo bũrũri wanyu nĩ ũkwendio, maheni me chama makaiguĩka na ihenya, no ũngĩthiĩ 1 plus 1 nĩ 2. Nyonia harĩa bũrũri-inĩ ũrĩkũ ũrĩ wendio ũkahũrĩrwo ngengere. Gũtirĩ. Kuhe ciana citũ ciĩ ho na nĩ wĩra ũrĩa tũkĩ naguo na ũmũthĩ no ũcio tũreka no wa kũmaiguithia na kũmahoya na kũmathaitha mathikĩrĩrie, tondũ mũkũrũ eragwo mũkũrũ gaya ũtuonie mũgaĩre harĩ o kaũndũ mũndũ ũcio mũkũrũ oĩ ũtoĩ. Ũcoke ũririkane kahinda gaka ka mĩaka nginya 35 nĩ kanini mũno na ti handũ ũgũtũra, onawe no ũkuma ho ũke haha hakũnegenio. Koguo na menya thikĩrĩria nawe nĩ ũkanegenio rĩ, ũgakĩgĩa na mĩtĩ ya gwĩtetera. Atĩ wĩthĩ ti kothi. Yes, mheshimiwa. Na ndĩritwo maheni manjirio mũgũnda wa Edeni, nĩkĩo twaingatirwo. Maheni matinoka na inyuĩ. Matinoka na ithuĩ, manjĩrĩirie tene na mecama nĩmo matũmaga maigua mathiaga ta marathiĩ makĩiguagwo, Nĩho no nao arĩa makuo Nĩho Jesu arĩũragwo nĩguo nĩgetha Baranaba- hau nĩho rĩu twateithĩkĩire. Nĩgetha tuone muoyo. Ta- ta Rĩu twĩre tũkĩanjia atĩrĩrĩ, kuona ũhoro wa ma. Tondũ hena andũ maroria atĩrĩrĩ, Njenga, atĩ ona inyuĩ mũtirĩega, atĩ mbara ĩno yothe Njenga ĩrarũo tondũ atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kĩmari, 65% president nĩ aka tondũ tarĩu Njenga rĩ, express highway, SGR, barabara ya gũthiĩ Nyĩrĩ. Rĩu andũ marora makona hĩ ona ingĩgathana rĩ, ngaka irĩkũ nĩkĩ? Tondũ waeherio from 85% to 65% na ũici wothe Njenga wĩkagĩrwo hau. True. Weheria from 85 muthuri ti Moi wa Kibaki arĩ na 100%. Na muthuri ti Moi rĩu ningĩ president nĩ auga atĩrĩrĩ, aca nĩ tondũ nĩ twangĩka maũndũ marĩa mothe marabatarania Kenya rĩ, tũikũrũkie nĩguo development ĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ to 35%, atĩ kĩu nĩkĩo gũtarwo tondũ ona woka thirikari-inĩ ũkaiya kĩ na project gũtirĩ. Na inyuĩ mũgathitangwo mũno atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mũhorahorete tondũ marauga atĩ nyamũ ĩno tũtikũmĩendio na ithuĩ tũtarĩ na mũkerenywa. Tũtahetwo gĩtuĩku. Tũtahetwo No, no, gĩtuĩku. no, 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 nĩ tuge atĩrĩrĩ. Atĩ We nĩ tu- nĩrakĩhĩtũkire assembly twauma oro ũguo ta na gĩthurano nĩ kĩroka, atĩ hau nĩho horo. Ithuĩ tũtirĩ hau tondũ ithuĩ nĩ tũĩ mawega ma makĩ ma BBI. Nĩ o harĩa kabere nĩ tũkwĩrire ithuĩ amwe tũrarĩ haceke mũno constituency citũ, no mũno na ti ũguo, tondũ ithuĩ nĩ twendete mũingĩ na nĩ twendete ũma, ũhoro wa ma gũtirĩ hĩndĩ ũhithĩkaga na hatirĩ nganja. O toguo ũraria, mbeca nĩ cigũkorwo ciĩ nyingĩ macinani. O toguo auga, nĩ tũgũkorwo na kĩgĩna kĩnene nene thĩinĩ wa counties citũ, ona nginyagia MCAs aitũ matirĩkoragwo na kagĩna, onao magakĩhota Atĩ ndũtinda gũthondeka ũkĩmũmakia tũrenji rĩu. na kĩ. Ena kĩgĩna gĩake. Ena kĩgĩna gĩake gĩa gũthondeka na hubs icio ciraranĩrwo cia youth aitũ, nĩ kũgeria kũrehe maũndũ ma gũtũma ayuthi aitũ mone to rĩrĩa marĩandĩkwo nĩ onao no matuĩke process ya kũ create mawĩra. Rĩu koguo niĩ niĩ ũhoro wa BBI ti kaũndũ tũngĩcokia na thutha, na ithuĩ ti mbeca tũre twetereire atĩ nĩgetha tũthiĩ tũkendie BBI. Ithuĩ BBI tũrenda twetereire tũthiĩ tondũ kaũndũ gaka gakoretwo ge process, na ngwĩciria nĩ ũrona he kabara nyingĩ kanjĩtie, nĩ tondũ kũrĩ andũ mendete mũno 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 kũrũga maũndũ magakoragwo hingo ciothe, tondũ he mũndũ ũragĩthirũrũka. Nĩ ona ndĩmoragia, mũrarũa na kĩ? Mũragĩthiĩ gũthirũrũkania na mũndũ arathirũrũka arĩ iki. Ta rĩu ũngiuga atĩ we gũkũ ũtũre hũgĩkaga hũgĩkaga na gũtirĩ mũndũ mũrateng'erania nake rĩ, andũ mariugaga we nĩwe namba ĩno, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ mũra compete nake. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ arĩa mara support BBI na arĩa mara support president na arĩa mara support handshake, tũgĩe na subra tondũ kaũndũ gaka nĩ process, na mũgathe nĩguo akoretwo agĩtwĩra, tondũ harĩa rĩ twarĩ na kaũndũ ka mbere ga gũ collect, twambire tũkĩgĩa na commissioners mathirũrũka bũrũri wa Kenya, mathikĩrĩria maoni, mathikĩrĩria maoni matũrehera, tũgĩthiĩ Bomas one na ta leaders tũkĩona he tũmaũndũ tũnini tũrenda kĩ ukarabati, na maũndũ macio mothe rĩ tũgĩcokia, magĩcokio kũrĩ commissioners. Commissioners maikara nayo ta mĩeri ĩngĩ 2 kana 3, matũcokeria na twetwo mũcemanio nyingĩ no mũgathe kũrĩa kĩrĩa tũthikĩrĩrie tũigue harĩa nyamũ ĩkinyĩte. No arikana ona hau akiuga ona haha rĩ no ũtakĩrĩ involved, andũ matige kuga matirĩ involved, tondũ rĩu mwagĩũka gũcenjeria cira haha rĩ, na mũrarĩ nginya na kahinda ga gũcenjia rĩ, na we mwene ũmenye nĩ akoretwo arĩ very accommodative, tondũ twathiĩ twauma hau tũgĩtwo kũrĩa Great Rift na tũgĩtwarithio through, na tũithuĩ tũkĩ insist he tũmaũndũ tũngĩenda kuona nĩ tweka atĩ nĩ tuongererwo, na kaũndũ maũndũ macio magĩka atĩa, magĩtuĩka captured. Koguo nĩ tũrona wendo wa president na Raila kũ ensure atĩ this process nĩ accommodative as far much as possible. Rĩu twauma hau, nyamũ ĩyo nĩ yacokire rĩu gwakĩrĩ collection of signatures, na tũgĩkĩhota gũ collect signatures makĩria ya mirioni 3, mirioni 4. Tũkiuma mwena-inĩ wa signatures, ĩrathiĩ county assembly. Now no process yume county assembly yũke parliament. Rĩu ĩ kwanyu. Ĩũke ĩ rĩu ĩ gwitũ, tũrĩkie gwitũ rĩu nĩgetha tũthiĩ kwĩ raia. No kũrĩ andũ marenda tũthiĩ makoretwo processing ici ciothe rĩ, tũkorwo twĩ kwĩ raia, twĩ kwĩ raia, twĩ kwĩ ũragĩthiĩ kwĩ raia gwĩka atĩa? Na nginya ona mũtikinyĩte, mũtiũĩ kana nĩ ĩkahĩtũka haha. Ũmwe atwĩta No mũno timeline ya- president ya atwĩre atĩ thikũ cigana kũrĩa bunge. kũnjĩra tũbange ũhoro wa gũthiĩ kuona raia, tũragĩthiĩ kuona raia nĩkĩ tũtarĩkĩtie the right processes? Ĩrĩthiĩ nginya kũrĩ president. Rĩu kũgĩa na kĩũria. Kũgĩa na kĩũria. Kũgĩa na civic education. Kũgĩa na civic, rĩu tũhote gũthiĩ kwĩ raia kũmera rĩu document ĩhana. Nĩ mũrangi nĩ andũ marenda kũhaica irori igũrũ. Na arĩa angĩ ũmenyete ũhoro wa BBI marendia Amwe hihi marĩ o haha nĩ njuhĩrĩra na marenda nao marongoreirie ũteti wa 2022. Rĩu matũmĩre Rĩu ithuĩ kĩrori makiugaga nĩ BBI magĩkagĩra kambĩni. That's the thing. Rĩu koguo ithuĩ tũrenda tũthiĩ, this is a process, na mahinda ma campaign cia elections nĩ gagakinya. Twambe tũrĩkie kaũndũ gaka, tũcoke tũ ensure the mawatho marĩa marenda kũhĩtũkio nĩ mahĩtũkio, nĩgetha tũgĩcoka gũkinya mahinda marĩa ma gũthiĩ campaign rĩ, tũgakorwo ona tũkĩmenya atĩ tũrathiĩ campaign tũhana atĩa, tũrathura, tondũ rĩu ona ũngĩnjĩra tũtuĩkaga tũgakorwo na president na deputy na prime minister na deputy Political formation, tũtiũĩ. kana structure ya Tũmenye even thirikari. political formations cigakorwo cihana atĩa. Tũtingĩhota kwanjia na, na campaign ona ũtoĩ Atĩ kwĩna kĩrĩa mũndũ ũrenda ũgakorwo- gĩtĩ na gĩkĩ gĩtigakorwo ho. That's the thing. Na Rĩu nĩ koguo njega. nĩ very important. Niĩ ngwĩciria ka process kau ke bata mũno, na nĩ kũrĩ andũ marathiĩ mateng'erete kana amwe makaigua ta mataraneo mbeca cia kwendia BBI. Wagĩthiĩ kwendia kĩ? Ndũreke twambe tũrĩkie bunge, mũtieterere tũrĩkie bunge, tũthiĩ maũndũ macio mangĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ magĩcaria kura rĩ, wona ta kũrarehe thĩna, mũndũ augaga atĩrĩrĩ, na nĩ wamenya ĩ mũtiũĩ harĩ mũndũ ũracaria gĩtĩ gũkũ Ndaragwa, ũkauga ĩĩ nĩ tũmũĩ, ĩ mũtiũĩ nĩ mũndũ mũirũ, ndangeria kũ describe mũndũ mũirũ kĩongo kĩnene kĩ ũguo hana ta athiaga iria-inĩ maita maingĩ. Ĩĩ, mũndũ ũcio ka na hau hangĩ auma ahe mũndũ 5,000 5 5 oka haha. Mwĩtie 5. Mwĩtie 5, na kwanza inyuĩ mũrĩ aingĩ, mwĩtie 10, tondũ kura inyuĩ mwĩna. Ũguo nĩguo campaign ĩhũragwo. Ĩyo nĩyo ĩrahũrwo BBI. Nĩyo ndĩrenda kuongerera mũhecimu ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ aya ũraigua matũrehereire nginya ngũĩ gatagatĩ gaitũ na mwena wa Raila nĩ arĩa mathiĩte makiugaga atĩrĩrĩ, mũtigathiĩ mũcemanio wa kwenderio BBI mũtahetwo mbeca. Andũ merĩtwo atĩ mũcemanio wothe wetana nĩ kwĩna mbeca. Mbeca ciũkĩte ciragĩrwo cia office ya BBI. president. Maheni marĩa matongoretio nĩ andũ acio matarenda andũ maheo ũhoro wa ma, tondũ marekia mwario ũcio, andũ a gũka gũgũthikĩrĩria maigue ũhoro wa ma magoka makũrorete ta mũndũ woete indo ciao ciragĩte gũkinya na ndũnakinyia. Koguo no maheni mangĩ marĩ kuo mekuo ma mbeca, atĩ kwĩ mbeca cia kũruta wĩra wa BBI, na ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũteithia ithuĩ ta Kenyans, makĩria Mount Kenya. Koguo ti ũndũ wa gũkorwo ũgĩeterera atĩ tũheo mbeca nĩguo twĩke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtũteithia. Ngwendaga kuongerera kaũndũ kau, tondũ kaũndũ kau ka ndeto ĩyo ka mbeca karĩ ho, na nĩ ũkũigua andũ makiuga ũhoro wa mbeca na arĩa angĩ makauga ĩĩ tũtirĩ tũraheo mbeca kĩ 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 kĩ, no ona ũhoro ũcio wa andũ gũkorwo makĩcaria itĩ, na no ngũrie atĩrĩrĩ, Njenga, kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ ho biũ, twarie biũ rĩu, ithuĩ na tũrĩ 36% ya aikia kura rĩ, na kwendagwo 50 plus 1 rĩ, tũtigĩtie 14% rĩ, andũ aya mahanyũka gũthiĩ gũtuĩka deputy president rĩ, mathiĩ gũtuĩka deputy president matũrehere kĩ? Matiambe matithie ihenya rĩu rĩa tondũ no wĩye niwe mwenyewe wahanyũka gũtuĩka deputy, na nginya office ya deputy president ndĩrĩ vote, vote ĩkoragwo kwa president. Rũgama hau, rũgama hau, nĩ tondũ ndĩrenda tũgĩcoka Atĩ tuĩkaga nĩ department. Tũgĩcoka Nderitu nĩ agũtũhe percentages ici ciothe, tũcimenye, na ningĩ nĩ tũgũcoka, tondũ nĩ gũtiriha tũgũkorwo tũgĩtiriha, twarĩrie atongoria arĩa maratwĩrorera tũtikagĩe na ũhoro wa ngũĩ ta iria tũronire igĩkĩka thĩinĩ wa by elections iria tũronire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtũngo wa Mere, nĩ ndĩrona wĩ thĩinĩ wa mĩtambo, mũkami wa ngũi, mũndũ ũgwĩtwo Jim wa The Base nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. Na nja no nginyagia ngũtware harĩa The Base ũrĩe gachoma sufuria. Ona milkari kũrĩa rwarĩ Ĩĩ. twaraga andũ anga kũrĩa Canton Eh. ĩrĩa ĩthiagwo China. Canton Fair. Yanjĩra atĩ ori Ĩĩ. o marauga wĩra ndũrũgamĩte. Jim nĩ constituent waku. Ona Shiro wa Shiro Shiro Spa banjĩra kabarabara ka harĩa ndiũĩ kana nĩ ngoe nĩ gwaku kũu, akiuga atĩ ai macio hau atũ ngatũrorere andũ marakĩaria na Ndahamenya. twacokia ngatho. Nĩ tũkũharora. Nĩ tũkũharora. Ona gathiaga round gagathiĩ gakaumĩrĩra kĩrĩa-inĩ na nĩ tũgũgathondeka. Gũgathondeka. Mheshimiwa, take tuke kũrĩa kĩma njenga tũraugaga atĩrĩrĩ, worst case scenario, ona ngeithi, reke tuge ona rĩngĩ ona ngeithi ona nĩ ciehera, andũ marauga atĩrĩrĩ, Ũyũ ti ũndũ mũgeni kũrĩ Mũgĩkũyũ, maũndũ macio nĩ matũraga demographics iria ciĩho atĩ Mũgĩkũyũ nĩ 22%. Ndiũĩ kana mheshimiwa nĩ ũrandĩka hau. Mũmbaruya nĩwe wa kerĩ. Ona ũtanehera Mũgĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ na mwarĩ wa nyina wĩtagwo Mũmĩrũ na Mũembu nĩ 22% plus 6% plus 3%, koguo 31%. Ũke kũrĩ Mũmbaruya nĩ 14%, ũke kũrĩ Mũkalenjini rĩ, ĩhĩ, ũke kũrĩ Mũjaruo e 13%, 13%. Ũke kũrĩ Mũkalenjini nĩ 12%, ũke kũrĩ Mũikamba 11%, hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũratara Mũgĩthii 9%. Gwatuĩka atĩrĩrĩ mũhecimiwa, ona kũhana atĩa atĩ hatirĩ kĩndũ kĩgirĩtie Mũgĩkũyũ gwatuĩka president ũrĩa wĩho, angĩkorwo no mauge ĩ kũringana na ũrĩa tuona na project rĩ, tũreciria onawe ũthiĩ na mbere kũrorwo watho ũhana atĩa. Ĩyo nĩ option number one. Two, ona kana nĩ Kĩoni, kana nĩ Njenga, kana nũ, kũringana na ithuĩ rĩ, mũndũ nĩ arehe mĩrĩo yake metha-inĩ. Njenga, rehe ngwacĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩa ũraigua mheshimiwa Kabogo akiuga gũtirĩ hĩndĩ karũĩ kanini Njenga gaitagĩrĩrwo nĩ kĩrũĩ kĩrĩa kĩnene. Ndĩna kura ciakwa mirioni 8, ũkũnjĩra nĩ kĩtĩ kĩrĩkũ nguoya? Ĩno nĩ conversation Mũgĩkũyũ agĩrĩire gũkorwo akĩaria atarĩ na guoya atĩ hatirĩ handũ hagirĩtio Kĩoni gũgatuĩka president. Na nĩkĩo Kwanja ndĩrenda kuga ũngĩgĩtuĩka atĩrĩ. Tũgakĩraraga kũu tũgĩathana. Option number one ĩrarehagwo ya gũtũ ya gũtũnyagia, ya kuga atĩ mũnene wa bũrũri nĩ arathiĩ na mbere nĩguo arĩa ma tondũ ũhoro wa gũthiĩ na mbere nĩ ũkĩrĩ ruo nĩ ũndũ wa gatiba na harĩa tũiguĩte nake nĩ atheretie akauga ndarathiĩ na mbere. No nĩ ũkũririkana akiuga rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Mũruru mathiko ma nyina wa Musalia, akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũtongoria wa bũrũri ũngĩgĩtuĩka. Augire atĩrĩ, naniĩ to ngiuge na ũnyite ũrĩa ndauga, naniĩ to ngiuge atĩ ũtongoria wa bũrũri ndũngĩkorwo gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Andũ arĩa moereire ndeto ĩyo rĩ, maugire atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ũririkane 2013 ithuĩ nĩ twakwĩrire tũtirathura Mũgĩkũyũ, tũrathura Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ti na ona rĩrĩa Moi arĩ mũnene wa bũrũri, ti Mũkalenjini twathurĩte Moi, Daniel Arap Moi. Moi. Statement ĩyo iki rĩ, ĩgagĩtwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ mahĩtia ona ma gũikia rĩtwa rĩngĩ rĩa Mũgĩkũyũ kĩharo. Na nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, wagĩthiĩ kuga ũrenda gũtuĩka deputy president, na nginya nĩ tũrerirwo no tũrũgamie mũtongoria ũngĩ kuma gwitũ, tondũ ti Mũgĩkũyũ kana Mũkalenjini ũkoragwo agĩthurwo. Argument ĩyo menye rĩu ndĩ ti ithuĩ twĩ nayo, nĩ arĩa maraugire ũguo nĩo mangĩcoka gũtwĩra ũrĩa maugire. Wa kerĩ, o hĩndĩ ciothe no nginya mũndũ arĩrwo atĩrĩ, igĩrĩra kahiũ gaku haha metha-inĩ, igĩrĩra metha igũrũ kĩrĩa woka nakĩo kura. Tũtingĩtinda twanina mĩaka 3 haha tũthiũrũrũkagio gũkũ tũheagwo ndeto cia 2022 na twagĩte kwĩra kũhingia maũndũ marĩa tweranĩire kuma 2017 na 2013. Na we worio ũngĩtarĩrwo kura iria warehire metha-inĩ ciumanĩte nawe itikinyaga mirioni 2. Koguo nyite haha, mirioni 2 itihũraga, ici ingĩ ciothe nĩ iria ciokĩte na mũrwangĩna. Na angĩkorwo woka na 1 point something million, na haha hena mirioni ingĩ, mũndũ ena mirioni 5 6, no ũkĩmwĩre atĩ ũka ngwathe ũtamũrĩtie ũramwatha na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wabatiĩ kwĩra ũkĩ? Ona kũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkiuga ũkagithĩ ti wĩtwo wĩrwo atĩrĩrĩ, kahinda Angĩkorwo nĩ gaka tũrona, wabatarania. kahinda gaka tũrona no tũkũrekererie na njĩra ĩno na mũbango ũyũ, tondũ tũtingĩkũrekereria ũnyarire andũ aitũ. Koguo haha na nĩho mũrauga rĩu ti ũhoro wa kwĩhithanĩra, kaba kwaria ũrĩa kũrĩ. Gwathio gũcarania kura ici rĩ, aya andũ ũrona magĩthiũrũrũka gũkũ rĩ, mũndũ nĩ arĩrwo uga kĩrĩa ciaku nĩ cigana, igĩrĩra haha. Niĩ ndĩna No tũrĩcoka 36%. kũrĩa. Njũng'wa no nginya ĩrĩikarĩrwo. Tathikĩrĩria ngwĩre. Na ndĩkũmwĩra rĩngĩ, na nĩ ndĩrarĩ na ngirathi ingĩ harĩa harĩa ngĩci ndĩna 36% ya vote ĩrĩa ĩrendekana 50 plus 1, tondũ tigana tũracaria 50 plus 1. Angĩkorwo niĩ ndĩna 36% rĩ, na wanjĩra Mũjaruo arĩ nakĩ? Wĩna options nyingĩ, tugire ĩndĩ ĩyo yakinya 35. Ĩĩ. No oe Mũbaruya arĩ na 14%. 14%, twĩ No oe 49. Mũjaruo 13%. Twĩ No oe Mũkalenjini 12%. No oe Mũikamba 11%. Rĩu nĩ ngũkĩoya ũyũ ĩ, ũyũ tũraiguithania nake, ũyũ ũtarangararia ĩ, ciũke 46% kana 47%, njoke thiĩ ngaiyũrĩrĩrie harĩ ũngĩ ũmwe na hau. Ta ũngĩthiĩ kũrĩ ũngĩthiĩ kũrĩ Tũke- Mũgĩthi wĩna 9%. Tũke 50 plus 1. Plus one. Kumanagia na hau rĩ, We wangararia mĩaka ĩyo yothe rĩ, nawe cokanĩrĩria ciaku igũka 48 ngwathe. Ute utongoria ti ngwacĩ twanyũranage haha no ũguo ndĩritũ ovyo ovyo. tuge atĩrĩrĩ, na haha nĩho hena bata mũno makĩria kaũndũ kau kothe, na nĩ kega mũno twatarĩrio nĩ mheshimiwa Kĩoni rĩ, kangĩhotekeka tũngĩcokanĩrĩra na gũtirĩ kĩndũ Uhuru akoretwo agĩetha ta unity ya andũ aitũ. Ona rĩrĩa gũtwĩta atwĩraga tũngĩgathiĩ Nĩamwĩtaga. Nĩ atwĩtĩte, ona rĩrĩa twarĩ nginya Sagana gũtirĩ ũndũ mũnene twaririe ta wa unity ya andũ aitũ, atĩ twaga gũcokanĩrĩra tũkaria na mũgambo ũmwe tũgĩthiĩ gĩthurano, twarĩkia haha referendum twambe tũkue kĩrĩa twakua, tũngĩkaga gũikara thĩ tũcire na tũiguanĩre atĩ tũgaitĩrĩra kura citũ ciothe kĩondo kĩmwe, tũtigarĩkia wega harĩa. Na nĩkĩo na wĩra ũrĩa Na koguo ũrarutirwo, unity nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, twambe tũcokanĩrĩrie andũ aitũ othe a kĩrĩma. Kũratuĩka atĩrĩ, mũhecimwa Kĩmarĩ, njenga atĩ thũ ya mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ, o ũrĩa ũngiuga atĩrĩ mũtumia ahũragwo no atumia arĩa angĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kana nĩ Raila kana nũ, gũtirĩ mũndũ tũtagaikara nake njũng'wa na ende gũtũthikĩrĩria. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, No atĩ tũrĩ gũtirĩ divided rĩ. hĩndĩ andũ arĩa maumĩte nja wa gĩkũyũ-inĩ maramereria ito tarĩu ũngĩrora siasa ironeka tarĩ succession politics, ta irĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ toguo ũragweta atĩ gĩthurano no gĩgekwo o gĩkũyũ-inĩ tondũ no kuo gũtindaga gĩatuĩkire gĩtumĩro o kũu gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũkĩrĩma, atĩ tondũ either ũmatũre ũmaharaganie nĩguo ũhote kũgera gatagatĩ kana ũmenderie guoya kũmamakia, tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩ, well, ona ciagĩkua rĩ, na ithuĩ tũkũririkana mũno selectively 2007 2008, atĩ ona mũndũ ũrĩa ũrabanga kuga atĩ no kũragwo ngeithi rĩ, harĩ o kaũndũ arateithirie mũgĩkũyũ kĩrĩma maona he, na ngakaba gũkĩnyitana. Hihi no njĩra ĩngĩ atĩ ya kuga atĩ mũgĩkũyũ no arĩnyitana, no nĩ tondũ wa rĩu economic freedom, atĩ ona tũngĩthiĩ na mbere referendum ĩngĩ ĩngĩgoka rĩ, andũ no ma create Mount Kenya economic bloc. Nĩguo cokie kĩa Icio economy nĩ rĩ, cingĩhire ciũria. Tiga nguongerera haha nĩguo cokie kĩa economy ũrĩa mheshimiwa auga wa Mathioya nĩ very crucial, ũrũmwe witũ Ũingĩ witũ. Nĩguo ũtarendwo ndagĩka ĩno, na nĩ ũkuona mũndũ wa Kiambu agũtuo deputy president nĩ mũndũ ng'ania, nĩguo Kiambu yeherio kũrĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ, twambĩrĩrie gũthoma marĩ mbahaca ũrĩa ũngĩ nake oke oe mũgĩkũyũ kuma Nyĩrĩ, nĩ twatũkana kerĩ haha tũrauga 36% witũ nĩ wathira. Wathira. Twaiganana na 15% Twahana cia Baruya. Baruya Ũrĩa na matũragwo. Ikamba. Ona ndeto koguo hau niho ndĩrenda kũnyita, hau niho ũhoro ũrĩ, na ti atĩ tũtirĩ na ũrũmwe, no nĩ gũitĩkĩtwo gwitũ nĩguo tũnyagio nĩ arĩa marona aya marĩ hamwe mangĩcoka manyitane toguo tũrauga na Njaruo kana na arĩa angĩ na arĩa angĩ. Ũhoro wa gũkoragwo na gĩthurano bũrũri ũyũ nĩ wathira. Wathira. Mbara cia gũtindaga tũkĩrũaga mĩaka 5 nĩ ciathira. Koguo ũhoro wa ũrũmwe ũrĩ mbere mũno, ona gĩtĩ gĩkĩ ũyũ mũturi, bwana Mũturi, na tũracokia ngatho nĩ aratambũrirwo, aratuĩka Mũturi mũtongoria Njake. wa mbere kũrĩa, nĩ mwega, no nĩ amenyerere ndakambĩrĩrie gwĩciria gwĩ kĩndũ anyitĩte angĩthiĩ nakĩo eherere arĩa angĩ, eherera arĩa angĩ, ndanathiĩ kũgĩa hinya, athiĩ kuonja na akainũka atarĩ magũrũ. Waria ũhoro wa speaker wanyu. Ndĩraria ũhoro wa Mũturi speaker, ũmenye nĩwe namba 3 kuma harĩ president, harĩ president, deputy na speaker. Rĩu ndĩraria ũhoro wa Mũturi ti gĩtĩ gĩa speaker, amenyerere ndakathiĩ tũtikahambĩrie gũtũgĩria o mũndũ. We harĩ ũtiganu. Tiga rĩu, tiga kũnjokia ndeto-inĩ, itaramenya nĩ kwenda kũnjokia ho. Ndauga atĩrĩrĩ, ndigathiĩ ndũgĩrio ndaragwa, nyambĩrie gwĩciria ndũgĩrio ndaragwa nĩ ndatuĩka atĩ no nyambĩrie. Atĩ we nĩwe Ah, mwaria? ah, no nginya ũcarie o harĩa twarĩ Ũrũmwe. Ũrũmwe wa rĩtwa rĩrĩ rĩetagwo gema, na nĩ kwenda rĩcarĩrĩrio ngoro, nĩ kwenda rĩtwo kaũndũ kangĩ tũgucie andũ aingĩ, ũrũmwe wa gema, na ũcoke ũrore ũrenda o mũndũ ũngĩ ũcio ũmwe, arĩa angĩ othe mambĩrie kũhanyũkana kwanyu kũiyũrĩrĩria, na nĩkĩo harathonde twĩna itĩ ici cia gũkiuga ũka ngũnengere gĩkĩ, ũka ngũnengere gĩkĩ, ngorwo na 36% ũcoke ũnjathe ũnjĩrage kĩrĩa ũkũne, githĩ ti niĩ ngũkwĩra kĩrĩa ngũkũne? Mheshimiwa, tũcokia Ĩĩ, gwagĩtuĩka ũgĩcokia atĩa na gĩtũ nĩ inyuĩ? gũtiriha, tũkwanjia gũtiriha. He kĩũria wakorwo ũkĩũrio nĩ Ndĩritũ. Wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ, uchumi wa Kenya Uchumi wa Kenya kĩrĩa twĩtaga GDP, 40% ya uchumi wa Kenya kana wealth ya bũrũri witũ wa Kenya yumaga he counties icio 10 cia Mount Kenya region. The 10 counties. The 10 counties a Mount Kenya nĩo marehaga uchumi 40%. Ũngĩcoka wongerere Nairobi, tondũ ona kuo nĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ, ahũri arĩa a biacara thĩinĩ wa Nairobi aingĩ nĩ Agĩkũyũ. Ũngĩcoka wongerere Nairobi, tũraria ũhoro wa 80 plus percent. Nĩ kuonania bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũkoretwo ũkuĩtwo handũ hanene mũno nĩ Agĩkũyũ, na koguo ithuĩ wakorwo nĩ ta mabarabara na ũtonga ũcio wa thirikari umanaga na kuma kũrĩ ithuĩ. Tũngĩ form nginya economic blocks, nĩ kuonania na tũngĩcoka tuongererwo mbeca kũringana na ũrĩa president witũ na kana constitution ĩno njerũ ĩtanyĩte, tũngĩkorwo tũthiĩte hanene mũno. Ona gĩtĩ gĩkĩ gĩa president nĩ tũgũkorwo tũtagũkĩcamĩra atĩ na njĩra nene. No ndingĩra No nyende kuga atĩrĩrĩ, no ndingĩrĩria, reke njuge ũyũ tondũ nĩ very important. Gũtirĩ mũndũ ũgatuĩka president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ataranĩirie na ithuĩ tũgaikara njũng'wa nake. Tunanĩre njũng'wa. Tunanĩre njũng'wa. Gũtirĩ ũgatuĩka tũtaunanĩire njũng'wa nake. Na niĩ ngetigĩra. Tondũ wa mbere uchumi nĩ ithuĩ twĩ naguo, wa kerĩ namba nĩ ithuĩ twĩ nacio. Rĩu koguo maũndũ macio nĩ maritũ na nĩ manene mũno na nĩ ma bata, no thĩna witũ nĩ twetĩkĩra kũhungurwo ũguo tũrahungurwo, twetĩkĩra kũhungurwo ũguo tũkauma kĩraĩ. Ũrauga uchumi wa Mount Kenya gũkerĩkana atĩ nĩ mũnene gũkĩra economy yothe ya Rwanda. Ona ti Rwanda. Mabũrũri 10 ma Afrika Manyitithanĩtio. Manyitithanĩtio matingĩona uchumi wa Mount Kenya region. Uchumi wa counties 10 iria ciĩ cia Mount Kenya. Mabũrũri 10 ma ũngĩiga Afrika. Mabũrũri ma Afrika haha, ũcoke ũige uchumi wa counties 10, ithuĩ tũkaga namba 3. Koguo counties icio 10 ingĩthondeka bũrũri, tũngĩrĩkia twĩ namba 3 ũtonga thĩinĩ wa Afrika. Mheshimiwa, Those counties. Hena mahĩtia marĩkũ ma gũthondeka bũrũri ta ũcio? Hatikĩrĩ na bata wa gũthondeka ũrĩguo. Tondũ twĩna bata na unity ya Wega, bũrũri witũ wa Kenya. Ona tiga unity iki, nĩguo tonga ũcio kĩoneke guo rĩ, no nginya arĩa angĩ naguo marĩe kĩrĩa mũrendia, kĩrĩa mũrakũria, kĩrĩa mũrathondeka, no nginya wendie. Hau nĩho No ũtonga. Mũharanie gatagatĩ-inĩ kanyu. Ĩĩ, no kũngĩgĩtuĩka nĩ mwaremwo nĩ Intra-county. gũikarania rĩ, na nĩho BBI ĩthiĩte kuma 2010 na hau kabere, nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria kwehererwo rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa kuga andũ nĩ manyage meikarie. Tũtigetĩkĩre kũnyaga, na ningĩ twĩtĩkĩre gũ strengthen counties citũ, na njĩra ĩmwe ya gũ strengthen counties citũ nĩ mbeca icio igũkorwo igĩũka itikagĩa na na wastage. Kũ-ensure tondũ acio rĩ, nanga tũgagĩthurĩrwo mũjaruo Mũrang'a, Aca. nanga tũgathurĩrwo mũgĩthii Nyĩrĩ kana kwa Kĩoni, Nyandarua, ĩto mũgĩkũyũ ũrĩkoragwo agĩathana kũu angĩgĩkorwo ena resources na cihũthĩre wega rĩ, mũingĩ ndũgũteithĩka. Rĩu koguo no nginya tuone atĩ twĩna nafasi nene mũno, nene mũno tũraheo nĩ gatiba gaka kerũ ga gũtũma tũtwarithie economy citũ na njĩra nene mũno makĩria. Tukĩrĩkia, kiugo gĩaku kĩa mũico nderwo. Ũgũkĩaga gwĩtigĩra nĩkĩ angĩkorwo gatiba gaka na amendment ĩno nĩ maũndũ macio tũragweta ĩranyitĩrĩra na ĩgatũma matuĩke ma gũgateithia ciana citũ rĩ, ũngĩkĩaga gwĩtigĩra mũndũ ũrĩa waregire, waugire no kũrĩ gatiba 2010 na nĩ auga no kũrĩ amendment ĩrĩa tũrarĩ twekĩra ya 2022, mũndũ ũcio angĩgĩcoka aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa aregete maũndũ macio mũgwetete rĩ, na githĩ twarehe watho ũngĩ mwerũ bũrũri-inĩ wa gũgatha ciana cianyu ũrĩa ũgũtwarana na meciria make hihi marĩa tũrorĩra, na githĩ ti ũndũ wa gwĩciria mũndũ ecirie, tondũ mũthuri eragwo atĩrĩ nĩ ainũkaga akaranĩria na ndarwa, ndarwa ndũĩ nĩ ĩrĩa yakomagĩrwo, tondũ mũthuri nĩ ainũkaga akaranĩria nakĩ na ndarwa rĩ, ti ũhoro wa bata mũndũ o mũndũ aranĩrie na ndarwa yake aigue yamwĩra atĩa igũrũ rĩa ũhoro ũcio. Warega mũndũ oragia atĩrĩ, mũihwa warega nyama na warega iria ũkagunwo nĩkĩ? Tukĩrĩkia, mheshimiwa, kiugo gĩaku kĩa mũico na mũno makĩria kũrĩ aya, kaũndũ gaka tũrona ka mbara ici ciranjia kwĩrehe, kaũndũ kena guoya mũno. Twarora harĩa 2022 ĩrorete na mwaki ũrĩa ĩroka naguo, kiugo gĩaku kĩa mũico. Niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ thayũ, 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 na twende bũrũri witũ mũno makĩria. Reke andũ aitũ tũtige, ona ũngĩgagĩthurwo president ũcinĩte bũrũri rĩ, ũngĩgĩtuĩka kĩ? Koguo rĩ, rekei twĩtĩkĩre tũige thayũ, tũtige tũnyihie siasa mahinda maya. Tondu mahinda macio ti makinyu, twambe twĩcirie andũ arĩa matũthurire na matũheire nafasi mahinda-inĩ maya. Tũcoke twĩ ithuothe tũtongoretio nĩ president witũ, twĩtĩkĩre kũrutĩra mũingĩ wĩra na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Mahinda macio ma siasa moka, ona mahinda macio moka, niĩ mahoya makwa nĩ nĩ Kenya ndĩkanagĩe na gĩthurano kĩngĩ tũgũita thakame onarĩ onarĩ. Thayũ, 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 nĩgetha economy, uchumi witũ wagwa, nĩ ithuĩ tũgũaga tũrĩ ithuothe, ti andũ amwe tu magũaga. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno, tũrĩkĩrie hau. Njamba ya wĩra. Tũcoke ngatho mũno Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkĩoni nĩ ũndũ wa gũgĩũka kuma kũrĩa Ndaragwa. Tũgwĩtĩte atongoria erĩ constituencies ciao ingĩkũnjwo yayagwo kĩo tũkũmetĩte marĩ erĩ. Kwanyu nĩ kĩeni rĩ, no ũke gũtũhatĩrĩria. Mheshimiwa Peter Kimari kuma kũrĩa Mathioya constituency na ningĩ Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkĩoni kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa. Twacokia ngatho na Njenga he kaũndũ twarĩte aheshimiwa macokanĩrĩrie tũigue makĩnyua cai. Rĩu nĩ tũgũtũmaya Mheshimiwa Peter Kimari na Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkĩoni, tũngĩigua mwena ka breakfast handũ rĩ, no Faith ndacokirie Arĩa riboti. twatũmire Peter Mwathi mariboti, ndacokirie riboti. Riboti matirĩ Rĩu macoka. Arĩa mangĩhota kũnyua breakfast rĩ, tũtingĩaga kabaũ kabaũ, tũkĩnyuanĩre na inyuĩ. Tũrenda kuga ũhoro wĩgiĩ unity na andũ matige gũcogotha. Hena mũndũ watwandĩkĩra atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa Kĩmari ũranyita mbaru, angĩkorwo kwĩna mũndũ ũtaranyita, mũtige kũmatwarĩra kĩhĩri gĩa ateti kũmahũra. Correct. We nawe angĩkorwo ndũra support mwena ũyũ, tiga gũthiĩ gũcogotha, tondũ gwakinya ningĩ hĩndĩ ya campaign, niĩ nani no hote nani gwĩka ũguo, tondũ ndũgakorwo ũkiumaganĩtio nĩ kĩhĩri kĩa andũ. Kũgĩe tu na gĩtĩo gatagatĩ-inĩ, tondũ o ũrĩa ũthurĩtwo noguo nake ũrĩa ũngĩ agĩthurĩtwo. Ithagumia ritũ Johana wa mbere 3:2 ĩrauga, endwa akwa, ithuĩ rĩu twĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyeka wega biũ ũrĩa tũgakorwo tũhana thutha-inĩ, no nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa Kristo akoneka nĩ tũgakorwo tũhananaine nake, tondũ nĩ tũkamuona o ta ũrĩa ahana kũna. Twakururĩra atĩ gũtirĩ kũramenyekana ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, na nĩ twerwo rekei tũrĩkie, rekei twĩke marĩa twĩ namo, tũrĩkie marĩa me haha. Macio mangĩ ma nũ ũgathurwo, nũ ũtagathurwo, nũ ũgacoka, nũ ũtagacoka, nĩ tũgakinya ikinya rĩu twakinya ho na o tũrĩa Tũcemanie tugaga, hwaĩ-inĩ. Thayũ, thayũ, thayũ. Hwaĩ-inĩ tũkorwo twĩ nawe na professor kuma thaa 3, thaa 4. Ĩĩ, kuma thaa nginya 4. Thaa 6 cia ũtukũ, ũngĩhũnĩra gwake mata kwa mũkũi ũkũgĩra kĩ. Ngatho nyingĩ mũno mũno, mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Tume haha tũthiĩ kwa another constituent waku, mheshimiwa ũgwĩtwo Karo Kĩnyugo. Nĩwe wĩ standby mwena ũrĩa ũngĩ. Karo, ndĩna mheshimiwa waku gũkũ, nĩ ngũreka ũgĩtũhe mohoro gwa kahinda gaka, no angĩkorwo he kaũndũ kwenda gũikia rĩ, mũkĩonane atanathiĩ. Nĩguo, thengiũ mũno Mike Njenga o hamwe na Waihũra na mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Mathioya Peter Kimari. Nĩ muma na ndereti njega mũno, na niĩ ndĩ haha nĩgetha ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri marĩa marathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Reke rĩu tũingĩre mohoro-inĩ marĩa tũrĩ namo mathaa-inĩ maya ma thaa 5. Mwĩkwĩrwo wa njũragano ya mwana wake Stephen wa Ng'ondu na ekwĩrwo angĩ ana nĩ maracokio igoti-inĩ ũmũthĩ mwena wa Nyĩrĩ. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwandĩki witũ Martin Mũnene ambĩte hema igoti-inĩ rĩrĩ nĩgetha atwĩre ũmũthĩ tũraigua nĩrĩo igoti rĩgũtua kana nĩ magũkorwo makĩrekererio kana matikũrekererio. Martin, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũhe ũhoro makĩria. Nĩ wega mũno, na nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na njuge atĩ haha ndĩ ũngĩona thutha wakwa nĩ igoti, na haha nĩho tũtanyĩte gũgĩkorwo na gĩikaro kĩa igoti rĩu, na ũmũthĩ nĩ tũratanya mũndũ ũgũgĩtwo Stephen Wang'ondu na ekwĩrwo angĩ ana, nĩo James Mahinda Mwangi, Eddie Kariuki, Raphael Wachira na Geoffrey wa Rũtumo. Nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ nĩgetha magĩkorwo magĩgĩthomerwo kana ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũmenyeka kana nĩ megũkorwo makĩrekio na kĩndũ gĩgwĩtwo bondi kana nĩ megũkorwo makĩhingĩrwo gwa kahinda gaka, gwa ihinda rĩa thikũ 7. Ekwĩrwo acio makoretwo mahingĩrĩtwo njera kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, nĩyo Kĩng'ong'o, na angĩ magakorwo, ũngĩ agakorwo e Embu, erĩ magakorwo me njera ya Kĩrũgoya na ũmwe ũngĩ agakorwo e kũrĩa mwena wa Mwea. Na ũmũthĩ gũgĩtanyĩtwo atĩ nĩ megũkorwo magĩkinya igoti-inĩ na mũcirithania ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire ũrũgamĩrĩire mũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo cira ũyũ nĩwe Florence Muchemi nĩ ũgĩkorwo akĩruta itua rĩake. Njuge atĩ mwena wa thitango nĩ wahoete thikũ igĩrĩ kuma mũthenya wa Tuesday kana kiumia kĩrĩa kiumia gĩthiru, thikũ 7 thiru nĩ mendete kana nĩ morĩtie makorwo na thikũ igĩrĩ nĩgetha thikũ icio igĩrĩ makorwo makĩandĩke kana makĩrehe igoti-inĩ maandĩko ma nĩkĩ kĩngĩtũma ekũĩrwo aya mage gũkorwo makĩrekio na bodi. Na nĩ njũĩ naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩruta itũmi ciacio kana ciaguo iria ingĩgĩtũma ekũĩrwo aya no makorwo makĩrekio na kĩndũ gĩgwĩtwo bodi. Na koguo mũcirithania nĩ egũgĩkorwo agĩthikĩrĩria mĩena yerĩ nĩgetha nake agĩkorwo akĩruta itua. Ũririkane ekwĩrwo aya ũmwe nĩ ithe wa ũrĩa wakorirwo akĩũragwo, na kũragĩtuĩka atĩ kana kũringana na maratathi ma igoti na mwena wa DCI nĩ atĩ mũthenya wa mbere wa mwaka ũyũ kana mweri ĩmwe wa mweri wa mbere wa mwaka ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Wang'ondu ũrĩa mũnini nĩ akorirwo oragĩtwo gwake mũciĩ, na thutha wa ũthuthuria thutha wa kĩndũ mweri ũmwe nĩ kũrĩ ekwĩrwo manyitirwo harĩ ndereba wa ithe na andũ angĩ atatũ na oho nginya ithe, na gũgagĩtuĩka atĩ andũ aya othe ana, andũ aya atano nĩ marakuruhanio na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio. Gũgagĩtuĩka atĩ mũthuri ũgwĩtwo Wang'ondu atũmĩrire ciringi 160,000 kũrĩha andũ makorwo makĩeheria kana makĩũraga mũriũ. No ũkĩririkana watho-inĩ ũkiugĩte no nginya ũhoro ũyũ wothe ũgĩkorwo ũgĩthiĩ kũgerera igoti nĩgetha magĩkorwo magĩtuĩrwo kana nĩ ma kana ti ma. No hĩndĩ ĩrĩa mathomeirwo thitango kiumia gĩthiru nĩ makorirwo makĩrega othe, na nĩkĩo makorirwo magĩikara makĩhingĩrwo thikũ ingĩ 7 nginyagia ũmũthĩ, nĩgetha gũgĩtuĩke kana nĩ megũkĩrekererio na bodi kana nĩ megũkorwo makĩhingĩrwo, na gũgĩtuĩke kana cira ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana nĩ ũgũteanĩrio na maũndũ ta macio. Koguo nĩkĩo twĩ haha na tũgũgĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra na kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere kwa ihinda gĩkĩ, kahinda gĩkĩ o kahinda gaka. O toguo ndakiuga nĩ atĩ tũtanyĩte igoti rĩkorwo rĩkĩanjia gũkũ, no toguo ũrakĩona meharĩrĩria no marathiĩ na mbere, cira ndũkĩrĩ ũranjia. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Thengio mũno Martin Mũnene, na nĩ tũĩ wona itua rĩa igoti rĩakinyanĩra nĩ ũgũkorwo ũgĩtũharĩrĩria thĩinĩ wa riboti iria tũgũkorwo nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu reke tũthiĩ kaunti ya Murang'a kũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ mwena wa Kĩa Mbeũ kũrĩa ceceni ya maĩ ya Mwasco ya Murang'a ĩbangĩte gũthundũra kana kũhingũra mwako wa ceceni ya gũthima na gũtheria maĩ. Victor Kĩnuthia, angĩkorwo nĩ ũranjigua, nĩ ingĩenda ũtwĩre hihi nĩ anyitanĩri arĩa arĩkũ mũrĩ nao arĩa marĩ hamwe na Mwasco, na hihi nĩ mũbango ũrĩkũ marĩ naguo igũrũ rĩgiĩ ceceni ĩno ĩrenda gwakwo ya gũthima na gũtheria maĩ. Thengio mũno Karo, na nĩ moto ũguo wauga. Gũkũ nĩ mwena wa Kĩa Mbeũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩrĩa ĩheaga mũingĩ maĩ gũkũ taũni ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie Mwasco, oro ũndũ ũmwe na patron wa gĩkundi kĩa kĩa Can Do Kids, arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na kambuni ĩno harĩ gũthondeka kana harĩ kwambĩrĩria tabarĩra ĩyo warĩkia kuga. Na ndĩrenda tũnyitanĩre na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩgetha atwĩre tabarĩra ĩyo ĩtanyĩtwo kwambĩrĩrio gwakwo rĩ, na ĩgũteithia mũingĩ na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ thengio mũno, na njoke njokerie ngatho patron nĩwe wa matangi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na gũtũrehera partners kuma Illinois, United States, nĩguo tũhote kũ improve supply ya maĩ na connectivity gũkũ Murang'a Municipality, Kiharu constituency. Na njuge atĩ nĩ tũhotete kũrĩkia itangi rĩrĩa rĩ harĩa karĩ ciũngũ, na nĩ tũgũthondeka matangi mangĩ nĩguo tũhote kũ improve reticulation. O mũbango-inĩ ũcio nĩ twa discuss, nĩ tuma mũcemanio-inĩ, na no ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ metĩkĩra kũ improve laboratory itũ ĩrĩa twĩnayo to international standards, because ithuĩ twĩ practitioners a maĩ, tũrenda tũnyitane nao na Illinois State University nĩguo tũhote kũrehe international standards cia gũtiriti maĩ gũkũ Murang'a, nĩguo makambuni marĩa mangĩ na andũ arĩa angĩ othe, ona ayuthi arĩa anini marenda gũthomera ũhoro wa maĩ, mokage gũthoma na ithuĩ. Na hihi no nyende ũtwĩre motungata ma maĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a kana taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie makinyĩtie ha, kana mũkinyĩtie ha kũheana maĩ? Thengiũ. Ũtungata wa maĩ no tũrenderea gũtwarithia, na njoke njokerie, njambe njokerie ngatho national government nĩ ũndũ wa gũtũteithia na kwenja boreholes around Murang'a Municipality. Twĩna borehole ta inya iria irateithĩrĩria. kũrũa na kĩng'ũki kĩa COVID-19 tondũ nĩ tũĩ gĩtirĩ kĩrathira na o kũrĩa twenjeirwo borehole nĩ tũrahota kũheana maĩ burĩ. Mũndũ angĩkorwo atarĩ na maĩ nĩ ekũhota kũheana maĩ. Currently nĩ tũhotete gũ serve 10,000 people na out of our coverage area tũheanĩte 96% o kũrĩa twagĩrĩirwo kũheana. Rĩu matangi maya tũraka together with Wamatangi na wafadhili yake nĩguo tũhote kũ improve sustainability ya maĩ mũthubarĩ-inĩ wa Murang'a. Na hihi nĩgetha twaranĩrie na Wamatangi, no nyende ũtũhutĩrie tabarĩra ingĩ iria mwĩ nacio ta kambuni ya Mwasco harĩ kũhe mũingĩ maĩ. Twĩna tabarĩra nyingĩ tondũ o ta ũrĩa mũĩ, kuma devolution yoka na devolution nĩ njega, Murang'a town nĩ ĩkũrĩte mũno na andũ aingĩ mũno magathamĩra gũkũ, na kũringana na development iria ciĩkĩtwo nginya nĩ government, ta rĩu barabara ĩrĩa nene ĩrakwo ya gũ connect Keno na Marũa, ũra expect andũ aingĩ mũno mathamĩre gũkũ. Ũrĩa tũbangĩte ta professionals ya maĩ, twĩna project nene tũrenda kũruta maĩ Mathioya South, tuongerere augmentation gũkũ taũni, na ta haha tũrĩ twĩna project ĩngĩ tũrenda kũruta maĩ Kayahwe River harĩa rũgongo hakuhĩ na Mũigairi Girls, tuongerere maĩ gũkũ nĩguo andũ arĩa maroka gwaka iganda na andũ arĩa maroka gũikara gũkũ gwitũ, tondũ rĩu we are within Nairobi municipality, makorwo mena service njega. Thengiũ mũno. Ũcio nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Mwasco. Na rĩu ngwenda tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na patron wa gĩkundi gĩa Kendu Kids oĩkaine ta Karanja Mbũrũ kana wa Matangi. Hihi ũtũmenyithanie na memba a gĩkundi kĩu gĩaku na ũcoke ũtwĩre nĩkĩ kĩratũmire hihi mwĩcirie mũnyitanĩre na Mwasco. Ama rĩtwa nĩ engineer Karanja Mbũrũ wa Matangi, na twĩna ageni maumĩte kũrĩa US na ĩrĩa nĩ tũkorwo tũikarĩte board-inĩ ya Kendu Kids. Kendu Kids twanjĩrĩirie kũruta wĩra gũkũ Murang'a mĩaka 10 mĩthiru, na twanjĩrĩirie na gwaka matangi macukuru-inĩ, tũkĩanjĩrĩria kũ improve gĩthomo na maũndũ maingĩ ta kũ improve gĩthomo, tũkanengere ciana mũcere magĩka KCP ĩrĩa twanjĩrĩirie kũneana mĩaka 7 mĩthiru. Tũkathiĩ tũkona mĩciĩ ya ciana ihinyĩrĩrĩkĩire na tũgaka mĩciĩ tũkĩte ta 7, na tũgathiĩ ningĩ tũkona he ciana irarĩkia thukuru ikaremwo nĩ gũthiĩ secondary na ikaremwo nĩ gũthiĩ university. Twĩna ciana 92 iria tũrateithĩrĩria, na twĩkĩte ũguo nĩguo tuone nĩ twa uplift kana nĩ ciana, society itũ nĩ yokĩra. Koguo twakinya hau tukiona kwĩna thĩna wa maĩ macukuru-inĩ, kwĩna thĩna wa maĩ mĩciĩ-inĩ, na twanyitana na Mwasco nĩ matwĩrire mĩberethi ĩkuo, kĩrĩa matarĩ nakĩo nĩ matangi ma maĩ nĩguo magakorwo na pressure ya gũthiĩ matũra-inĩ. Koguo nĩ twanyitanĩire nao mwaka ũmwe mũthiru, na nĩ tũrĩkĩtie itangi rĩa Karĩciũngũ rĩrĩa rĩkũhe andũ a Kĩangage maĩ. Itangi rĩu nĩ tũkũrĩ launch mweri wa kana, na nĩ rĩtigarĩte o hanini kũrĩka, nĩ rĩkĩte, no distribution nĩyo ĩranyitithanio nĩguo tũhote kũhingũrĩra andũ acio maĩ. Matangi marĩa twakĩte thaa ici ma community nĩ rĩu rĩmwe, no nĩ twaria nao mũthĩ rũcinĩ na nĩ tũgwaka matangi mangĩ matatũ. Rĩmwe rĩ harĩa Snow Mũcũngũca, rĩu rĩngĩ rĩ Gĩkuo harĩa Mbiri, na rĩrĩa rĩa Kabuta rĩnengere Gaturi na rĩnengere mwena wa Gĩthũri maĩ. Koguo matangi mau tũgĩaka, tũgwaka tũnyitanĩire nao, ithuĩ tũkĩrĩkia, ona nĩ mauga makwanjĩrĩria kũ distribute thaa ici nĩguo matangi makĩrĩka mahote kũneana maĩ. Benefit ya matangi mau ma thukuru nĩ gũkorwo atĩ mau tũgethaga maĩ ma mbura, tondũ irathi igĩthambio na makĩhũthĩra maĩ mau gwĩthamba, matirĩ na cost ĩyo nene. Koguo mũkona Mwasco maraiguana na ithuĩ tũnyitanĩre, maĩ ma kũnyua makarĩha, no maya mangĩ marahũthĩra ma gũthambia irathi na kĩu kĩngĩ, magakorwo maĩ mau matirĩ na cost ĩyo nene, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Matangi marĩa twakĩte macukuru-inĩ, ritangi rĩa Mbiri tũkanjĩrĩria rũciũ, nĩ rĩgakorwo rĩ itangi rĩa 50, na itangi rĩu rĩkoragwo rĩ 1.2 million, na rĩkoragwo rĩ na rita 300,000. Benefit ĩrĩa nene mũno ya matangi mau, rĩrĩa marako tũtirogĩraga andũ na nja, koguo andũ arĩa makoragwo gũkũ no makaga, koguo ĩkamacokeria kĩndũ mũhuko, na nĩ tũroraga tondũ wa employment. Ngĩrĩkia, gĩkundi gĩkĩ ndĩ nakĩo tũrathiĩ kũrĩa Karũrũ the next 3 days, tondũ nĩ kĩrenda kĩ improve polytechnic tondũ wa plumbering, na maũndũ ta mau na welding, tondũ maũndũ mau mothe twanyitana namo ũrona magĩcokerera ũhoro wa maĩ na ũhoro wa kwandĩka youth itũ na gũthomithia youth itũ. Ĩrĩa ya mũico nĩ laboratory. Nĩ twaria ũhoro wa international standard laboratory ĩno menao, nĩ tũrenda to make sure nĩ twamĩoya igũrũ atĩ Africa yothe marĩũkaga gũkũ gwitũ Kĩambu kũrora ũrĩa maĩ maroragwo. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, thengiũ mũno Karo. Ũngĩnjĩtĩkĩria tũrĩkĩrie hau. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amemba a gĩkundi gĩkĩ mohoro-inĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra, na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ, kuma gũkũ Kĩawa Mbeũ, Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngũcokerie mwaro, Karo. Thengio mũno, Victor Kĩnuthia. Na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Tũcemanie rĩngĩ nawe mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inoro TV.